Muthi TV, wega umaga na muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Welcome to Cool Palace BnBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BnBs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tũthimiti na tiles tu, geria Terazo umuthi. Ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No hũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Red
nigetha uthondeke meciria maitu na ngoro citu nigetha maundu mahanike mwathani ndiro warehe andu aku hamwe oro uguo hatarĩ na gĩtũmi na twamenya hena gĩtũmi gĩa gũtũma mũthamaki tũke haha mũthenya ũyũ wa Thursday nigetha andũ marathimĩke mwathani tũrahoya atĩ nĩ ũgũtũhũthĩra mwathani nĩ tũramũkĩra ngoro yaku nĩ tũramũkĩra meciria maku tũtikwaria meciria tu maitũ tũkwaria meciria maku tũkwaria ngoro yaku mwathani nĩ tũramenya Jehova hena ũndũ ũbangĩte nĩ twenda gũtangatha atĩ mĩbango yothe ya mũcukani twenda gũtangatha njĩra ciothe cia ngoma citirĩ na kanya twenda kwaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo twenda kwaria hinya wa ũriũkio twenda kwaria mũthamaki ũtoria waku twenda kwaria mũthamaki magania maku nĩ twetĩkie mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ marohona twetĩkie mũthenya wa ũmũthĩ andũ aku nĩ marohorwo twetĩkie mũthenya wa ũmũthĩ mawĩra nĩ marahingũka twetĩkie mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ihiko ũrahanda kwĩna ciana mũthamaki ũraririkana ona igĩthiĩ na mbere kwĩharĩria mũthamaki gũcoka cukuru twenda gũtangatha nĩ gũthiĩ na mbere kuonekana arĩ mũthamaki marabatara mbeca nĩgetha mũthamaki mone nginya cia kũrera ciana twamenya mũthamaki we no heanaga twamenya mũthamaki nĩ ũgũciheana tũhingũrithie mĩrango ĩrĩa ĩroneka ta ĩ mĩhinge mwathani tũhingũrithie connections ciothe ironeka ta ikwamĩte nĩ mũthamaki marutĩte wĩra na matirĩhĩtwo twatangatha mũthamaki nĩ mekũrĩhwo nĩ tondũ wa gũcuma rĩtwa rĩaku kwĩna mũthamaki maratũthikĩria thaa ici na matirĩ na mawĩra awaga twandĩkĩra twahoera mawĩra mao nĩ twamahingũrithia kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na marĩtwa rĩao mwathani nĩ twagĩtie rĩu nĩ twagĩtie rĩu mwathani nĩ twagĩtia arĩ mũthamaki mathomete marang'ang'ana rĩu matirĩ na kĩndũ gĩa gwĩka twandĩkĩra ta ũrĩa ũtũraga nginya tene na tene nĩ twahingũrithia favor maobici mametĩkĩre mĩgũnda metĩkĩre biacara imetĩkĩre mwathani mĩgambo yothe kwarĩtio kĩnyume na mũthenya ũmũthĩ nĩ twatuonga mĩgambo yothe ya ngoma maũndũ mothe mekũrutĩtwo kandi mathakame tĩri-inĩ mwathani nĩ twakanja mĩbango yothe ya ngoma familia spirit nĩ twacikĩria territorial spirit nĩ twacikĩria mwathani
ri marahomo moka komonitore korathi na mbere nigetha ndo matukaniro nigetha ndo muthamaki matikaigue kira muthamaki renda maigue ri marahomo cio mothe twatangatha merunguro maguru maitu mwathani korwo na tunwa twitu mwathani korwo na tunwa twitu tuhuthire muthenya umuthi reke ithuĩ twagwo ho reke muthamaki we wonekane reke muthamaki we wonekane ni tando no wekaga ngi muthamaki makuĩrĩirwo mena kĩeha ngi muthamaki andũ me thibitarĩ angi muthamaki ciana cio ciĩ thibitarĩ angi muthamaki nginya ciĩrwo me thibitarĩ aho atwandĩkĩrĩa Jehova creative miracles Lord twatangatha creative miracles of Father magongona muthamaki mothe ma breathing to marega twatangatha arĩa matathiaga manjie gũthiĩ makigwo kiugo gĩkĩ arĩa muthamaki mataragia manjie kwaria arĩa matonaga manjie kuona arĩa muthamaki ngothi cio ithũkĩte mahone arĩa njuĩrĩ cio iramunyũka twatangatha kĩama nĩ tondũ we nĩ wĩkaga nĩ twakania mwaki waku Jehova Ngai twatangatha studio na rĩu muthamaki nĩ kĩgongona gĩaku mwathani nĩ ũkwaria na andũ na njĩra nene arĩa matena hinya manjie kũgĩa hinya arĩa muthamaki mekoneta mangĩũraga arĩa mekoneta mamenekete arĩa moneta matathi mao mohio arĩa moneka ta matangĩthiĩ na mbere arĩa moneka ta mataikonda indo ciao Jehova reke guoko gwaku gwatha gũtambũrũka igũrũ rĩao mahutie ũmonekanĩre no meke maũndũ mega twakwerekereria arĩa hamwe na ithuĩ roho mũtheru wa Ngai thamaka mwathani nacenjia rĩera rĩrĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno mwathani nacenjia rĩera rĩrĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno reke mũndũ wothe ũgũtwĩrora na mũndũ wothe ũka gũtwĩrorera atũngane na hinya waku atũngane na ũhako waku atũngane na ũtoria waku tondũ wĩkaga na nĩ ũhotana gũtirĩ na ũngĩ tawe nĩ wega tondũ ũgũtwenda na gũtũrũmbũiya thĩinĩ wa Jesũ Kristo ho ona twĩtĩkia amen. Well, thank you so much mwiroreri wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uranto mukinori ndagika-inĩ ici thĩinĩ wa Africa thĩ yothe gaturi gothe karĩa uranto mukinori kana wĩ kũrĩa Middle East kana wĩ kũrĩa Australia kana wĩ kũrĩa South America wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo South of Asia haria hothe we uratwa mukirori tugacokia ngatho nyingi muno makiria we wi Africa na Kenya handu ya ruma tuturi tuothe tugacokia ngatho nyingi muno makiria kanini na kanene mundu wothe urumagirira tabarira ya muthenya wa umuthi ngatho nyingi muno na tugagukaribisha umuthi ritariki 9 mweri wa 5 Thursday na ihinda rĩega muno ria tabarira ino ya aramithi iria tugiuka ha tukaraniria na tukohegania tukamenya maandiko na tugaithiranirwo makiria na tukaga ku base na basi imwe ni nyenda gucokera hau muno tukaga kurwa kiugo na basi imwe twakirwo na dimensions ciothe niguo gutigirira mundu wanathomithio na dimension imwe agitikia uguo aigua dimension icio ingi nigetha atige gutura handu hamwe tondu dimension imwe no itumie uture handu hamwe ona gutoroga basi kamwe that is it no gatura kuingicaga thomega basi gakuga ati hi ndubataire gwikira mebuto temo tugoje mutumia kana njuire humbirwo tugoka tukamwira njuire iyo yaminaga atia tugogwesa mutumia ni iriku that is it tukamenya ni iriku akone njuire ndeka humbirwo ri nitumenye njuire iyo ni iriku kana kiongo ni kiu ni kiriku ne njuire humbirwo na gokoja kwa ni ndatugara basi ni ndubataire guthii humbirite kiongo gya kuora uguo humbire mutwe humbire mutwe riu tukamenya mutwe ucio ni uriku tukae gukorwo hi wanyitiro re gutari kana wahunjirio re gutari turore na dimensions ciothe tumenye thiini wa hiyo na kirikaniro kieru mutwe nu that's it mundu rumere tuna kahumbire mutwe wake that is it togekiugo guo ere mahumbagira tugiake mokerera that is it see dogitora basiritirari ate mufuto that is it eno ni mufuto ngikira hothe kirona haha wero ekira mutumia okay gwa ni giando ndugathie kanitha ngaho ohana atia angaki maundu macio mothe tugoka ha tukamatariria ndugathie kanitha ngitera we gwe kanitha uta makanitha me warning ingi fani muno ndugathie kiteta nduri atumia ati uthahete ni ekanitha kake huho hinde yo no thiguru konge gwatuika ginya mutumia reka rwame kigongona indi ni mahitia ni mehia Frothi teru mundu ikoro ha mutumia haha nena kahinda kau gake ri ahonokeri oya haha ni ngona kuhonoka na hana uguo ni gutua muthigu ahonoka na ni hana uguo
na honoka hana uguo ndogo kiana riu maundu ni maingi angimetĩkĩtie mũtumia nĩguo kuoga makigongona-inĩ ahunjie how kigongona ni ha kigongona ni hana mbere Sisi no renda bro ndio ndo twakorirwo bũrũri kigongona ni hana mbere aca tũngĩcenjia nyaji kũhunjagĩria harĩa thutha ona mũkawa ũngĩthamwo horo rĩ ĩndi hau hangĩtuĩka kigongona tigani harĩa andũ mataragia rĩ ndĩreciria mena maũndũ maingĩ mũno manahunjĩrio yes maũndũ tangĩhota kũma-interpret nao nĩguo metĩkĩtie na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩtĩkio tondũ kũrĩ andũ metĩkio ũguo nĩ metĩkia mũndũ ũcio kũmũruta ho akũhe haritũ mũno koguo gakora tiga tũkaga haha tũgagathathaũra angĩmana niĩ personally niĩ nĩ ũndeithĩtie yes tondũ he maũndũ ndatũire njĩtĩkĩtie ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ thiĩte ngĩtahũkagĩrwo na ngahũthĩrwo mangĩ nĩ maritũ mũno koguo mangĩ matuĩkire nginya mĩrigo koguo twathathaũra haha mĩrigo ĩyo ngatiga gũkuo ngahũthĩrwo yes by the tau ndona Elizabeth wacirwa kĩgongona nĩ Kristo ũguo kĩrĩguo kĩgongona nĩ mũndũ kĩgongona nĩ Kristo actually we no tuaga koja handũ hau kĩgongona we tondũ no haha thaa ici nĩ kĩgongona thaa ici nĩ kĩgongona thaa ici na andũ no mahonere haha andũ no mabarĩrio haha nĩ kĩgongona no rĩu ndũgatu handũ specifically harĩa nĩ hũru kĩgongona atĩ nĩ ho tũrirwo ndũgeke atĩ ũrenda te imagine bũrũri thĩinĩ wa Kristo na Kristo nĩwe ũthingu wakwa no menye ũthingu ti gwĩka ũthingu nĩ kwamũkĩra koguo ndũtuo mũthingu ta ũno weka ũtuo mũthingu ta ũno wetĩkia ndetĩkia ngatuo mũthingu koguo kuma hau rĩ in fact ũthingu nĩ kĩheo no gatomenya ũguo ũthingu nĩ kĩheo salvation nĩ gift Holy Spirit nĩ gift icio nĩ kĩheo no ũrĩa twabundithirio rĩ twabundithirio tarĩ gwĩka twĩkaga tũtuĩke thingu tawaina miriro uguo I'm sorry for all the tando gwiti gutua muthingu ona kugwa the haha ona koya moko na iguru na guturia maru ona kolera for information ndugitiko muthingu tono warira by the ona reke tobe twari he ndĩreutanire thĩinĩ wa Zoom meeting ndĩreutanire meratiriri ũmũthĩ bafu no mĩahe nyĩmbo cibũrwa mũno bafu besi bafu na wĩnjaga ngai akonaga taru ngai gũbara thaa ici rĩ onaga wĩna nguo kana omenye ngai ndonaga nguo ici citũ ũguo ndwĩkĩra nguo nĩ tondũ wa ngai wĩkĩra nguo nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mwĩ nake koguo issue ya salvation rĩ ndĩrahutania neno kĩrĩa gĩtũmaga twĩhumbe wega rĩ tigetha atĩ tũkorwo tũrĩ honoku nĩgetha ndikahinge mũndũ ũrĩa ũngĩ wa thamiri ya kũhingwo no rĩu bũrũri ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ tũthiĩ Mombatha hĩndĩ ĩrĩa kũraciumwo mekĩraga atĩa ũngĩthiĩ iria-inĩ wĩ mũhonoku mũno rĩ wahota gũtuĩra andũ that's a thing ona tiga ũguo ta hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrio piũ mwĩkoraga mũndũ areke tũnyamũ tũhana ũguo twĩkĩte atĩ ona nyũmba kwa mũndũ rĩ ta rĩu nyũmba tũrĩa mwabica rĩrĩ tũngĩikara ũguo na tũrĩ ahonoku tondũ hatirĩ mũndũ mũndũ ahĩnga na tũtithahĩte tondũ twĩkĩra nguo nĩ tandũ andũ aya no tandũ wa ngai na nĩ wega twarehe kaũndũ kau ndikũra tũthiĩ mũno tiga hana tarĩ topic yo mũthĩ tondũ he intro yũkaga ĩkanyita nĩ nyonete mũno atumia magĩkũmwo mũno kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa makeups na nĩ ngwenda ũtherie hau tondũ atumia nĩ makũmĩtwo mũno nĩ ũndũ wa makeups kĩgongona-inĩ ukona mundu andikite comment riu arera andu ati ndambe hure menyo macio yakite Frozi he aruta nyita makeup ri ni horo tando isi Frozi guo njuire muthire waku maundu ma mothe we wikaga njikaga mwire njikirite hati handu haingĩra na ngai makeup kana ina midire kana ndawi tombe twike wega muno kana no ihokete lipstick ta ndori hati handu haingĩra na kuhonoka nginya foundation ate neha Frozi taru de isiri nduhonoka ta ndo ina foundation nduhonoka kana ina bidire ka ndori Frozi ketombe toke haha nduhonoka kana ina rasa ka ndori tombe toke weka tombe twarie uri ekuri riu kuhonoka tirasa ici cio kwa maundu mathi mangĩ baadaye ma wofia maki no ti kuhonoka mundu ina rasa muthi no ingire iguru wadike ni hemu hujenya na akihujena rasta nimuataga kuria honera-ini
no ni akomago muno ni acirika so from the gikaga tiriri tobe to categorize together tiriri mundu honoka niki ni yo reka ika ne gwitikia witikagia ki to honoka ne gwitikia uriukio wa Yesu Kristo kurioka corona ni atia ati we gikuo ke Yesu Kristo ri nikio kioftagia andwego nyito ega muno hi musara wa wehia ne gikuo koguo Yesu akuwa ri akirihira wehia wake basi ario kari akionania ni arikia kurihira koguo ithio twitikagia uriukio tigikuo no ando manyito ega muno wete kiurio kwiretikia ati wehia wakwa ni murihire uria wari kuore wiko no ria goka past present and future tondu wanjirie korwari akuire na ndariuke tuti mehia maitogire ona mo hatingia kire bata wa gukua that's the thing agehana Mohamed no na hii koguo andu mamenya tiriri koguo twitikagia ki alafu tukombora Jesu ni mwathani tukahonoka hau ni haingirania na lips ni haingirania na matu ni haingirania na foundation hatiri hata na foundation kana una foundation kana nduri kana una juri na kadri kana wejega kana nduri na nguo as long as ni wetekie no honoka tari jorie yo thiri andu marumagirira mahunjio TV-ini yes nego wake nekirite uria kwenda ni Sunday service no gwake wike na Sunday service ya mirumire ya TV-ini riu ndekumirumire ati to nekirite uguo nego wake we see no the problem is tole hire juire kana nguo tari si honokio no gatomia atiriri ke honokio ne kiheo nguo ciokaga badai andu manyite uguo nguo ciokaga badai na ndugo twekera nguo wega ti tandu kuhonoka nigetha mundu tikahenge andu aya angi tandu na korwo muthi nwega nyitaga muno korwo muthi mundu honoka thai na nguo mundu cio no muhonoku tandu muthi ungithika mundu thai na nguo he handu aiguconoka we na ni mukuo mundu mukuo ngikona muthi thai na nguo hati handu ngimaka na ngai ndaroga mwiri ngai abakorwa ngoro no rikire to matwa honoka twikire wega nigetha tikahenge andu ni tandu andu cio makiona mecina mundu honoka na rumu itu ngikira ururi ni akwaje kuhinga brother iria cikanithai no tutikarehete gwikira gwaku ni kuhonoka tari ungithie haria koina ngehoere mundu ahonoke ri yes ndekuhonoka na uria gwikirite no ugiria honoke kana tekiro ni Kristo in fact mundu agioka nginya thaisi ekenanetio guora uguo ona ketwaria mundu ni agukora kana ni agora ni ena miniskirt mundu ucio ni ajira na ni muriu ngenda gwetikira mwathani ahonoke na miniskirt ni koro honokete ni guhonoka from there omurute njira cia gukorwo ki akionania ati na mwathani itandu umuthi ri kiria ndu mona ni matunda no ndukariganirwo muti ndurutaga matunda immediately ro hando so ni otekaga time koguo he andu nginya onaga nginya mahonoka matiri maracenjia completely mwiciririo wao mwikire-ini wao tandu transformation urathira mbere gwitekaga place koguo no ega riri ndukaringithanie na kuga ati tandu mundu tandu umuthi gwikira wega utari muhonoku by the way gwikira wega gwikira nguo ndaihu ti kuga muhonoku ti kuhonoka na kwehumbira kiongo ti kuga muhonoku ti kuhonoka marothi ndiko to batuke ku studio kuhonoka na gwetekia Yesu no kamumbura na no nginya menye wetekia ki na mumbura ki onekuo mari mo ugu niguo honokaga mangi mokaga badai nigetha onanie muhonoku ri rekiru kuge na maciaro makwirira masira makwirira ri ni hono nginya wekire wega ndungithio keragia ro uguo ndungirumanaga ro uguo ndungiraga ndoro uguo macio ni maciaro mane moka roho muthiru ngai no urutaga maciaro macio na mundu no kweka ni honokire no ndarera kora kiroho tari mundu no athie ahonoka ri aikare oguo igwe ndarabatara guikana rasta ati mundu wa mwira Parodi ndo kanithini ndo kego nie ngori oya ina rasta oya ina rasta oya ina gitambaya oya kira kiria gitambaya no matikoragwo na he ange nginya to generation to gitwe ko twina rasta na ndugio ti honoku ni honoku no mundu cio ni arethi amenya ngai makiria ona ici ri cirathithia naki o uria guthia kurite ngai is a process ndigikuhora muthi na ngwire rehe thigare no ni ona gwira tiga mundu cio no mufoci ugu nage gutiga ni ndi njue ndu boka kanitha mena tu mini tu kina haha umuthi mekera wega muno taru henda ndirokite recent ne honoka kiraga ironagia ciiro guku tukageria kumekania ndirakanika no hindi iraigiririe zoom thaisi rekira wega muno wow interesting yes ndugo tukire haha ni undu wa maundu ta macio na mangi maingi maria tuthomithitie andu haha magakura niguo tondu ni kuri kindu tuga gukura kiroho yes gukura kiroho ni kuga no nginya wingire kirathi kuhonoka ti gukura kiroho
kuhonoka ni kuhonoka no muno honoka ri ndakurite actually wa honoka tuka mwana ni mwana wa kiro ukaingira kirathi mwana ucio njege kumuha daipa ibaide kuma daipa ona ndigirite muri group ni daipa athambie tondu egwithambia ona ndui ni ate bati gwikana niki ana okore ni arahonokire no ni araria uruira ucio moyo ni ahonokire koja kandika kiondo aria uria aragia tiko andike kiondo Facebook tiko ni muhonoku niko kurata kurite niki foro kendekera akoritho gatiriri inywe ri uri ngomwira ta ciana na ndocio ni andu marathioma no agu tandu maundu maria mureka ri ni maciana Naze foro kibatiriri hindi ndari munini ri ndeciragia ta mwana ndekata mwana no rutonde ndakurire ri njikagaru maundu mogima mundu mukuru that's a key koguo he mundu ngirora oguo nginya we mundu ni mukuru kiroho ndukana fosi mundu ndo faruthi mundu ucio murute kiugo ona ndukana mutuire mundu ucio muruta kiugo egucenjia onda kamenya gicenjia turagwatire tuthiroji tukaure kiugo hau kwaja tukero tiriri ati kuripentiri tukuwa atini tukwaje kugweta mehia maria mothe wigite tukahebu joy acha atire no meni gutoi atire tugakuti basi makero horera yugo reke topic ino yari kari murie ciuria ikirika no ina kioria gutire tando rindi ni twacenjio na thiini no menyo rendi ceraga ruto thiini wa Johana 15 muri atheru ni tando wa kiugo kire ni muheaga so kiria githeragia mundu kiria githambagia mundu ni kiugo furuthi no guka mundu haha moru muno no ke mundu haha onaragia oru anirumanaga onaga doru mundu cio na ndo mamumene muno no aigwe kiugo na nikijuga gatiriri ndukanatiro mundu na past yake ati we oyo last year oyo akiandikito Facebook ona tiga last man ni andikito Facebook kone amenyire ngai na gicenjia we ogotora na last man no ni kuri andu maikara hau last man hau atari maga hau ai niki ona bisere hali yake kire haha na hindi yo we ni tondu atanikirwo marajia kwaneko we akoragwo hana uguo onire uyu no uyu ni acenjirie no we to ndanikitwo ri ona ndona mini ya gucenjia ona kwi andu thaa ici baitho ona kwi mundu ngai agitikiria mianiko nigetha ahuthire kaundu kau nigetha cenjie that's it he morito ngai etikagiria moke nigetha through morito macio ri umenya ni ndirabatara ngai ni ndingehota gwiteithia thini wa kindu giki ndirabatara ngai na no gaboro thire tuhunjie injiri ura kuri no the problem is twiciragia twakoma andu muno niguo macenjia tusirige twatandika andu muno niguo macenjia tusirige twira ngai andu ngai niarakarite ni kumuhora teniguo macenjia no Mane kumugete the goodness of the Lord leads to repentance. Kiri gitumaga andu merire ni kumenya wega wa Ngai. Koguo fundithia andu mamenye wega wa Ngai. That's it. Mamenye ure magwo ni guikara. Tondu no uture ungumaga no ndujire ure njagwo ni guikara. Tondu thomagira. Ukanjira njagwo ni guikara. Tondu tariu ungirona especially ayuthi ingi. Yes. Ayuthi ingi marabatara kuingira Zoom. Tondu mundu ucio no ko ni ahonoka ri ari ona pia pressure. Yes. No arathi atunga na mbewe njithiria ngi akamba kwiriganirwo na nikio turaiga ingira kirathi waingira kirathi ni ugutiga kwiriganirwo ko ni urithia ukaungana na mwarikia ri ugeko ukamahepa to ni urakura ndakena point you gekira hinya tataro Rahab Karaja arwate mimi after 5 years being in salvation I felt the need to save my dead dogs. Wow. After 5 years. 5 years. Sasa imagine no mukomete mwaka wa keri. No mukomete mwaka wa keri. Afronte kegoria kiuria. Mwana ore worete ri athire agitharia. Agitanga indo ciake. Fafu okania muririe no uratharagia nake. Okire na nguira nuga ngurwe. Itarukangite. In fact ile mukono wa mutuagira. Mwana waku andoga ni brother mwana waku ri ati agite na ku athukangirie ki fafu gutire handu amuririe urekaga in fact oka amuhimbiirie akimumunya na hindira mumunya ena giko ala mumunya akinungaga ngoro imagine akinungaga ngoro akimumunya ona tigo amuna gitine kimutengerera ni ara murio wako arari mukuo riwe moyo ni arorete ni oka kimutengerera amutengera kimuhimbirie kimumunya
na mandĩko maugĩte akiuga nĩ areherwo nguo iria njega nĩ kũrĩ iratũ ona nĩ akĩrwo nginya mbete tũtũ handũ amũrire arĩkũ andamũrire worĩte nĩkĩ wanjonorithia nĩkĩ ũrathiĩte nako ndamũririe amuonirie atĩ ono hana ũrĩa hana nĩ ngwendete mwana ũcio acenjirie hau na ngĩgarũka mũno that's the thing na ĩyo nĩyo problem ya andũ aingĩ ũmũthĩ ithuĩ tuona andũ macokete athiĩte kũ na ciina kũu nĩkuo mũico ũkĩra kanitha ũreciria uma kanitha nĩ gũteithĩka ndũgĩteithĩka ũkora kanitha ategũkua nĩwe Ngai nĩwe tiga ũguo Ngai nĩ mwaki ũcindanaga watigĩtie hanini nĩ Ngai ũrakũiguĩrĩire tisha ũrĩa ndũgĩtisha mũndũ ndũgĩtisha andũ aingĩ bũrũri ona mehaha I'm sorry mehaha matiahonokio nĩ kũmenya Ngai mahonokio nĩ gwĩkĩrwo guoya kwenderio guoya guoya na makĩhũra we Ngai nĩ mũrakaru nĩwe Ngai nĩ mũrakaru nĩwe imagine ũthiĩte kũhoerwo Ngai nĩ mũrakaru nĩwe no nginya ũhonoke imagine so koguo rĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhonoka tondũ nĩ wamenya purpose ya kũhonoka na nĩ ngĩanaga rĩrĩa kwamba kũhunjio gũtiũragio atĩ no ũkwenda kũhonoka gũtahunjĩtio kũragio kwarĩkia kũhunjio nĩgetha wambe ũhũnie mũndũ na kiugo ũmuonirie bata wa kũhonoka ũcoke rĩu ũmũrie na tigo force wĩimĩre kwa hiari yake bũrũri twarie mahaha tau nĩ tũĩ he kĩndũ tarĩaga no hatirĩ handũ haingĩra no honokio that is it tondũ he kĩndũ niĩ menete thaa ici naturally menete no tikuga atĩ kĩndũ kĩu rĩ gĩtiriagwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ thaa ici o ibu nĩoĩ kĩndũ fulani ndangĩruga nĩ tondũ ndiendete kĩndũ kĩrĩkũ no hatirĩ handũ kĩingĩra no honokio so ũguo rĩ na ndokanatuire mũndũ tondũ ndararĩa kĩndũ fulani ndokanatuire mũndũ tondũ nĩararĩa kĩndũ fulani as long kĩndokere haha as long ti kĩrĩa kĩgirie nĩ Bible ita kwĩ maũndũ magirie kũnjia andũ mũra kũnjia andũ tondũ ndĩranyua tũtiĩ kũnjia mũno tondũ ndĩranyua ona mwanyu makoo kũu nĩ oru mũno gũkĩra niĩ ndĩranyua no auga nĩ mũno kwanja hau nĩ maũndũ marora niĩ ndĩ mwega no akwĩrire ũhorokio no akũringithania mwanyu nĩ ũru kũngĩra ona kana niĩ ndĩranyua rĩ gũtirĩ by the way for your information reke ngũmakie gũtirĩ mũndũ mũhonoku gũkĩra ũrĩa ũngĩ kanjokere rĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ ũthingu nĩ kũneo tũneagwo ũthingu ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ wa Ngai koguo we waneo ũthingu wa Ngai na ndaneo ũthingu wa Ngai rĩu kora matata rĩrĩ ũmatuĩte ha thĩinĩ wa ũthingu ũcio ũthingu nĩ ũyũ nĩ tũringĩũka ha thimũ ngũnengere ndamũnengera thimũ ya Nokia inyuothe nĩ Nokia inyuothe hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na thimũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ acio no mugĩre inyuothe mwĩna thimũ ithuothe twĩna thimũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ no thaa icio nĩ atĩrĩrĩ thimũ ĩyo kũmĩhũthĩra atĩa kuma hau tondũ no korwo nĩyo thimũ ĩno ndĩkũmĩhũthĩra nĩguo no he mũndũ ũkahaha ũguo aneo thimũ nake no nake nĩ ahota kũmĩhũthĩra wega mũno no ĩyo nĩyo tofauti so koguo rĩ watuo mũthingu rĩ ũthingu ũcio rĩu tondũ ingĩra thĩiniĩ rĩ nĩ kuma umaga na nja rĩu no the tofauti nĩ mũndũ netwo thingu no rĩu ndetĩkĩrĩtio control meciria na control mwĩrĩ nĩ tondũ roho mũtheru ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ aingĩra thĩinĩ waku akontrolaga meciria gũtuĩka mũndũ spiritual minded na akontrol mwĩrĩ Ego Elizabeth Wansira. I got saved after kuulizwa if Jesus come today now I will not go to heaven. I was in primary school then bado hajarudi. Sitaona leo. Taru Elizabeth hanokia nĩ guoya. Akiona ibaide ya giukari. No ndigo nale primary hĩndĩ. Yeah. But they kire ndeciria rĩ. We really need to create lessons. Yes. Ndiuka nĩ cia youth na kana nĩ cia process ya mũndũ wahonoka. That ka process. In fact for taka ngumaki. No Rocio Zoom the unit 15. Na unit 15 out ya Rocio de salvation. Rocio de utana topic ya salvation. Na magawaga muno. Tatu ore ndo mesire ugu ni gukuhonoka. Tiguo. Ito taru ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ o gĩothe kana kanitha-inĩ o wothe rĩ ũgerie mũndũ kũrora mũndũ mũhonoku rĩ haca we ũroraga kĩ nĩgetha wone mũndũ mũhonoku ona tiguo mũri kũhonoka nĩ kĩ
ngoroka niki tigo go omenya ati muhonoku eto tarukanitha no igua ng'ania makirana ng'ania ne moneka ni akho to no barugamite wega ruka rigo kurugama wega na kuhonoka ri eto ndurire tutirarwa the well factor ya nanja yaku ya mekere ya maundu ni no wega ni ikigathiririo honoki ucio but is it really the outer you kana the we wa nanja no tu ufataire gutuone muhonoku farothi hegido salvation righteousness ni mithemba iri. There is what we call the positional righteousness. Ekorogwo in your spirit wa honoka. And there is what we call the practical righteousness. Ni ekorogwo na nja. Kogo wa mukira the positional righteousness. Kire gitoma weto muthingu, it is because of your position. Yes. No taunu atuika positional righteousness. No ginya positional righteousness ego taithie gukona practical righteousness. Practical righteousness ni istorauga kwaria wega, kwihumba wega, kwika maundu wega. That's practical righteousness. But there is what you call the positional righteousness. Guide aroga practical, ara positional. Position ire ni eguteithagia kurona practical. No de kona practical to na position. Ono getheria na haja na de na positional. It's nothing. So for you go in a positional, then from positional ire practical. Nazi. Othabie ko bena theini, so ke thabie na ke na haja. No ndogathabie na haja, utagothabie na theini. Na theini ge thabie ri. O thabie na theini ri, kiumira na haja. We uhoro tukiri na muingi na no wega kugwethaga maundu ta macio tondu hari mundu hiyo gituagira andu ora kan oyo aruga ati hanukite maita 10 na rikoro he topic ya muhetukire azu oroko ndiero ire ndirarikana ati gweta no ukaumira nigena mekora kuhonoka no honokira astia ukaumira ati to ni uranyuire hwai ugeciria umire honoka ringi ni urenjanjira immediately no wagwa no ahonoka the following day na ngociria kiu nikio au no point yakwa ngumirekagiria hariri andu aria mathia makahoro makahonoka na magacoka o wenyewe ndana kurikire kiu kanje atiri mundu ucio ni muhonoku nigetha atie kore akinyua so my issue is hariga process gako gekaritu muno ka kuma mundu ahonoka nginya ria gwatuika ati ni akura kiroho hau gatagateini ni hakoragwo na he handu haritu muno hari andu ingi na kio gituma mature mahoyagirwo mahonoke indo ciothe gwetano bale no borothi wa gweta uguo mundu honoka ni kuhoyerwo actually gutire version nemo thini wa Bible yugete uhoyerwo honoke aza hatiri no komena manyo ni niriku hatiri. No, the problem is the tradition ile twakorire. Tradition ile twakorire no toreagira thina. Angiro mundu no ginya honoke. Muicirio wale muthafaini wa muhoi. Ora Nicodemus yo honoka ri no wa muhoera. Nyonie ginya thini wa forward ore gone mana honoka hari amahoi. Atiri ino mundu honoka ni kuhoerwo. No gitumikire gatuma tohoere andu mahonoke. Ni assurance. Taduru mundu cio aitange hoero di honokete. No mundu da honoka ni kuhoerwo. Ahonoka ni gwetekia na kubura. We muhonoku. Kuhoerwo ni assurance. Tiwe tomago honoke. Ima tukuhoyagira taduru wa honoka. Tiga do honoke. Nada bi hatiri hadu. Owe tu hoero ni do honoke. Ni gwetekia kubura ka honoka. No nigetha witikie tukoya assurance yore nikio tukohoyagira na nikigwa ginya mahamagi ma introduce matari Bible ini ati sokera thakwa ruta ritwa riakwa ifuku ne agekuo ria ndeke ria mo ndiraga ndugu we beti kira kuruga honokira nyumba wiki hata ina mundu wikete we aya maundu makiri maingi na iyo yuma just a special intro ya kuga tukeragia icio guku hiyo giko wi mugeni icio nicio tworagia guku nigetha tugateithia andu na andu ni mateithikite riu koguo in case wi mugeni guku macio maundu maria tucira guku ni mahiu na mangi marehaga ngui tondu ringi uria mundu arutitwo ngikamuruta guo
Tari mundu iteketie ngurwe ni yarumirwo. Ni akona thina muingi muno. Koja pastor wao ni ugire. Tari ndiaga ngurwe no ndieteketie ati ni yarumirwo. Yes. No ti maandiko ndathomire ngitiga kuria ngurwe. Ko nduriaga tando ati ni ina rahu. That is it. Ndamirite ona ito itathomete hau ona gutaritio uhoro wa ati ni mukwandike. Na ti ati ugire he undu ungika. That is it. Tau ne ndimiriaga na matirifu no ndiria mu no ndiriaga. Ngie na matitau ndirigite. Na riu ati no atuma tandiraigua. Kogo ndaga kuria ri. Kuga ati ni njui Ngai makiria. Kana ndari ati ni kuga riu ndari akindu kirume. No. Taru no gikora taru ta nduri ya thamaki. Na thamaki ndigithitio. Nekire nume kweli. Izina tikuga ati ni tando ya Bible. Ni choice ya mundu. So kwe mundu taru ri ni omothe ndingigire mundu ni gucoka na barathi haha. Ni ndingigire mundu kanithini guke humbirite mutu wake. Ai kore uruga ti mutu we. Ndingigire mundu ke haita kitambaya. Kengwete geologically uria yagirire. Ndikahingisi andu. Ndingigire mundu ke na gitambaya. Kanithini. Ai kore igua okawe haita kitambaya. Okawe haita kitambaya. No. Ndoka idolize gitamba kiu. Ndugecire ti wahoya wena gitamba niguo Ngai akuigua. Acio ni maheni. Ngai kuhoyaga, Ngai kuigua nginya wendete mutwe. That's true. Nginya wendetwo Ngai akuiguaga. Koguo ndoka idolize. Na me kwendu nginya thaisi ndingenda kuhoya. Ati nginya enyumba gwake. Ati nginya kihoya. No nginya serie kene muigire mutwe. Aigwera gitamba. Ati Ngai ndakamwone njega. Ngai ndarona njega eno. Eno ti Ngai hubagira. Eno nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Ngai aroraga njega. No korwo ndũroneka njega ya nanja. No ĩna njega ya ki? Ya thĩinĩ. We haya riu macio riu gukiwa mugeni wothe wekorwo guku ri amenye macio maundu maria tucira guku tukamaria ceraruko tukamaitherania andu manyite na haria waigua utananyita ukoria kiu. That's it. Iga tugathie verse-ini yo tukamirora ogu amithomire tucoka tukamba bata hau rugongo kwambitie atia kwarikiriire atia after verse iyo ndugakora wathomirio verse iyo na tũragwetia verse iyo yaku riu gita mutumia ndakarie kanitha tukira kiu kwaria tiguo kemirite. Haya, so karibuni sana na thank you muno makiria Ruth Kamau, thank you Beth Kirango, Rahab Karanja, Muduguto Rose Dunge, Shina hena Mary wa Jiro wa Fabian, kina Caroline wa Jiro, kina Elizabeth wa Shira, Mary Karanja, thank you Shikai, Muduguto Nina, Nidona Phyllis Bushiri, thank you Goshen family, Nancy Mwai, Jackie Duncan, Regina David na Wigoko, thank you Jane Modoni, thank you Geoffrey Masharia, Jiro Dua, Tunis Masharia, Mother Muganda, thank you Ruth Asante, Gladys Maina, thank you Mudogo Ito, Yolanda Njero, Asante Gladys McCormick, Uniso and C, Mother Peters, Veronica Mwai, thank you. John Mugai, ndake na muno dona arume guku. Ndake na muno. Maundu maria twahutira menya no batike mani ndira magweta ngaigua wega muno. So asante sana anke mani. Mena mataragia Mario mothe. Tando. Eno nginya kana nginya matirathi ibada sadi tando. Ni guthukire. Na ni turi uka twari uhoro wa arume muno. Muthenya umwe. Tondu arume hega vas ndindigane vas mathomirwo kana atia guthiaga he handu atuikitio thingua atumia ao ni ukamahonokia he handu igwite akirwo guo na riu tu kari ga topic kari ka debate handu ri ukaigwa arume mage support undu ucio na njira nene muno na nikio namba ya arume kanitha-ini ko nini muno Fraude na gata ya riri. Gosi ola goko bakoragwo magithimira uguo koiga yete tumia ingi mathikio na kwa ndangiaga ho no wega tabasi geta mutumia muthingu no atherie mu na good very good kio kio gutheria ri it is to set apart tiko igira heaven guti mundu ngihonokera mundu riu ni ndiarie mundu mwanjigwa no kuongira undu no wenya matere bible get otheragia mundu na kire getagia mundu na ciugo koguo kire gitumita basi ugeterete mutumia muthingu no atherie muthuruti na muthingu ri ndiko mu set apart through ki through ciugo irio na muhe
no muhe kigo kiu ri gitume nake ende Ngai waku no tukuga ati muthuri ucio aikara atari muhonoku na yo muhonoku ati ni agathi iguru agikore icu akoje wa mbere Nwaka niko dhalia hau nike dhalia hihi gakundi kau ndakorete gakidiscuss undu ucio kaiguira hau toriu ni ndiakire na interpretation ite yo no ni ndamerie kurigana na ndiraigua he hindoretie kiuge kiu no rega cokirio ni tofauti no ugo muraria no ngikimena ni ndikiuria ohonokio na individual ti communio koguo mutumia yako naiko ya muhonoku atia ndagituma nyingira iguru acha no atumeigura iguru or this one day agikuhunjiria honoke nyo kaingira iguru no ndikora tindu na honoka na mukona mutumia kiria acha mwe kindu kimwe physically spiritually gucio wa kindu kimwe niho hare ha thina mwe kindu kimwe physical not spiritual na nikio igwa ginya andu na mataragiria maundu mayari muga ni wega muthuri na mutumia makoma maikome handu mwe ginya maundu ma mwe magitanda tondu macio no matoma muko kindu kimwe physical ti spiritual physical muko mu kindu kimwe kimesiria na no kurigana kimesiria kana ni moraria maundu maringanite no kimwire kira muithania muno kabisa pio in fact hede wigwa na muithania na mutumia wako kire hede yo we haya point yo gwecia ni manyita arumera twe guku turaigwa hau ogo munore hau muno yeni aure agato kigire kuri the business of the day nigetha mutugateria kwa kudato mai na ni nguririkania ati nigetha tuingire thiina wa kiugo kia muthenya wa umuthi ati what God does in spiritual battles koguo wethe diary na bairo yaku na notebook wikare hau riu wikare tutaririe kahora na Kenya bengu hutirie ndumiriri igiri tu cia kiwonjori ithatu guo nguririkania ati Nisi Gardens Matu ni project ya Villamax Properties iria twaruguririe muthenya wa Friday hetoku iria rina buroti 25 peke yake ne komeire highway ya Garissa highway kuma Matu guthie project ineyo ni about 20 minutes ni shiraga gukinya biyo na kuma thoko ya Kanyonyo ni ndagika 12 ni ndagika imwe kuma Thanda Hills Resorts uko ne kundu kwina mai na thitima na ikikiririo hau fara the advantage ya uko wi fara ni ati indo icio ciothe iria hau buroti ni 50 by 100 in size na kugu we waneririe kugura Matu this is your high time kuoya mwekeo we huririe gaku urenderio buroti imwe ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri ena na urute deposit ya ciringi 50,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri ena wanyita horo ucio mugunda uyu komeire highway ni buroti nini muno buroti 25 peke yake koguo we urenda kuigithia Matu hii ni wenda waka petrol station ni wenda waka kanitha ni wenda waka wash spa kiriro kia nyama hani handu hega ha kuigithia naho ina title deed na thogora ucio inclusive of title deed ndenda uke inbox ya kwa 0798008008 nigetha ngwikiria mafu wigwatire handu ungita haku o riu gatene ndakwa ni buroti 25 peke yake nikuguo ni wega wigire na gaburoti gaku hau nikino arie na 0705327268 0705327268 warie na Mary kana 0798008008 yo ne yakwa waranirie nani gutume kuria kwa Express Terazo Center niki tondu wagura buroti ni wakaga na hindi ria watuika ati we ni waka muci ucio waku ni ugabatara gwikira Terazo waiko ni urenda ku invest ni uraka apartment flat cia guikara ni uraka shukuru kanitha mukawa kindu gigwitwo thibitari police station handu hothe harabatara gwakwo Terazo ni fataranagia na tondu ringi no ko tamiwi wega no ni urabatara kumikira ri gwenda waranirie na Express Terazo Center ici ni njorua he gukinya ni gukwenderia material cia Terazo na gugikira installation thiini wa mwaka ucio waku na yo raka flat roof kure iguru guothe gwikira go Terazo we raka apartment stairs icio the na floor yaku na kure iguru gwikira go Terazo kuguothe na ru kuguo eko ni gufatara quality ya kiranthi kia iguru ya Terazo mathogora mega ona andu megutwika ati ni makudeliver on time Ariana Express Terazo Center na nigetha ukorwo kianĩria nao immediate nigetha matume mundu wao kia thime makohe quotation murutithanie wira makoragwo haria area ya Kamakis
Eastern Bypass wahetoka kama kizu hetoka RFH Hospital ni uko na duka ya hau mbere. Namba cia thimu ni 0798 333 0798 333 na ugiuga wakiona guko ni jeni ukuheo discount thaka muno kuma kuria kwa Express Terazo Center kuri we oroka Kenya na ni uretha handu ungihuruka Cool Palace BnBs mari muharina wa mbere gutigirira ni makuhe handu ungiikara na family yaku kundu kuhana gwaku kundu kuhana kwina indo ciothe TV fridge and everything kiria giothe na actually kwina wifi nyumba ici cie kundu kwina lift na maundu mangĩ ta macio mothe koguo nĩ mũciĩ waku ũroka ũngĩ wĩ Kenya rĩu gwĩciria ũkĩenda gũka kũhũmũka Kenya na tuko marĩa gũkorwo Kenya na wari na Cool Palace BnBs rates ciao nĩ thaka mũno mena nyũmba cia 1 bedroom 2 bedroom na 3 bedroom nĩ ũndũ wa family yaku kũrĩa Roysambu Rwanka Kiambu Road Social Estate Thika Road na handũ hothe harĩ ũngĩenda na airport marakũgĩra free of charge mahũrĩre thimũ 0748 0748 namba yaku ria kwa Express Terazo Center ni ingia kuhe ni 0798 0798 na wewe kwenda safe box jariria kwetukira 0798 008 tariu hashku ndio TV ni certificate ciothe na mafuku ni irahehire riu atene kwa ni kwirane kwa ciume Rute imagine certificate yaku ya shukuru ya kehiko birth certificate document cia kucia fata cihithe safe-ini tondu tari gukora ura ri ukore ibati utare ciagenere kerekete ukore hakiura ino tha ici kinya andu aria makite monete oriru ui he mundu rahurira nja borothi ndenda unjikiria Terazo tondu riri ndakire flat roof kai ndakimenya haina leakage riu ndirona ona ngarigu ni kai kurabutha na thiini ngicoka kuria raizine na kuria iguru ruko na moto ucio kibidi ekire Terazo nigethe hinge na iguru mai matie kuingira na thi ikuguo mai no maurire document ciaku at any given point itia safe na ukaina sizes tofauti na bei tofauti na nituikaga delivery 0798 008 008 twacokereria riu tuthie na mbere ni bro thikikire mwega yes ni thake ni horo ucio na no wega by the to kantado wa topic hiyo farudi to kantado topic hiyo muno na onacio ndona moriti ciuri cindaciona ndona kinya ta vero ati arori ati first mothe 215 na yugite ati na ndamenya ore yugite ati mutumia kahonoka ni kuheo mwana haya ngokoro yugite mutumia ati ti akahonoka ni kuheo mwana andu makinyagia hau ndire kire hau athi na mbere gukorwo thini wa witikio na athi na mbere kugama no thingu umariko mugite no andu makinyagia hau ati atakahonoka ru andu muga ati mutumia cio muthira yaheo mwana ri ni akaingera iguru maheni hau ndo tiga guthomera kanuthu ni ndanda igwa na makuye mutumia akahonoka nikeheo mwana kau ne kanuthu ikia vaciothe ndiugite uguo athi na mbere gukorwo thini wa witikio andu kiretua mundu thiku niki ndigukorwo thini wa witikio so ikora na witikio koguo ni muthingu so koguo ndukarugama na kautu oge uthii na mbere hau uhingicu ugidaigua theory ati nikitumite mandiko mugi ati atumia ngai aretha atumia aria mareraga muno no gokinya ni gifting iciri to menya turi honoku ithuothe no tihetu heo ihanaine tau ni ndingihota gutagata taona igega ona ndingihota taro ni njira nyanjie kuhunjia ni gukorwo ndangathane gugutagatha haria ndiganeiru na ndingihota kuhunjia tawe that's a thing to heto kehotana na tofauti ona hunjio koraga mena vitengo kwa muhunjia mwarimu kwa muinjilisti kwa apostle kwa munabii so aria ngai etaga hau ri na intercessors aria moe kurira no me faruthi ndio ka tu riri tofauti intercessors na watchmen watchmen me iguru kira intercessors nikoro watchmen a Biblia metagwo guo thini wa buri nikoro watchmen na nikoro intercessors na nikoro intercessors makome watchmen na nabii ngi makome watchmen no watchmen yothe ti nabii koguo no wega kumenya handu ariku koguo ngai etaga intercessors na toru gutoka New Testament yothe turi atumia tukire hikia Kristo wow so aunega tuoka New Testament ithuothe turi atumia toka New Testament ri gutikomo in fact for okende kana Galatia ri niguo merire gutire Muyunani
kana Muyahudi gutire muthuri kana mutumia no na nikio tutego othe turerio Ngai kogo tugitorio Ngai tuga turi othe twetu atumia turi othe turafiti guothe ithu tuvita guothe guku gothi uguo wona voreka atia ku ni agitariria mundu spiritual toka physically ni the same taru tugithoma Biblia ri Adamu na Hawa no wambirwo mbere no mukuru ukira uri ungi hena ukura uri ungi ithu tu ni Adamu hena mundu tungiuria no mukuru ukura uri ungi no wambirwo mbere tandu gukuringana urari horo wake tandu Genesis 1 ri Ngai ombire male and female spirits come ombirwo at the same time age the same no gwakinya ne kimwiriri ni mwiriri Adamu no kimwiriri ni Adamu mbere no kiroho ri eri message na ndakora kiu kingikone kigeranio ingi mangiagwo wai undu ri tweka uri ogusetaga ri riu no ongekorwo akigwithia ndu na akehia kwa toi koguo kire gatuma no me ndukarianirwo ona toka ni gukura baithu hati mundu mukuru kino ri ungi tandu mutumia akiburu na rufaru wa Adamu koguo rufaru wa Adamu ri oburu na rufaru na age terea ko ithese okay haya anyway karibu sana na yada tuna muthenya umuthi ni atie Ngai kaga hindi urarwa bara cia kiroho futhi kwendu marwa bara cia kiroho muno na magateta muno makona Ngai ta matiganeirie makego ni kitumite ndoe maundu maya no matimenyaga kwi maundu maria Ngai ekaga ona hindi urarwa bara cia kiroho na no rwe bara cia kiroho wira-ini no rwe bara cia kiroho ciana-ini no rwe bara cia kiroho nginya mwiri-ini waku ko hena mirimu na kuhinyiriria no rwe bara cia kiroho nginya kehiko-ini nduhikaga ona no rwe bara cia kiroho thiini wa maundu maku ko uhoyaga na ona Ngai tata kuiguaga uturo we hingaga na rigwo Ngai no njiguo na rigwo ndehingaga Ngai no boyagia ndureci Ngai ni akurumboyaga so okerwo ni kikira tuma maundu mahane ugu so thibio tuone atiriri hindi urarwa bara cia kiroho ri ni atia Ngai ekaga hindi urahurwo na maroho moru ri hindi wena mirimu ri he undu Ngai ekaga Ngai akorwo akirite tu na nafathi ni ukagucũthĩrĩria atiriri Ngai kwi hindi akiraga he hindi akiraga ni tuga guthoma mandiko turu he hindi na ndikiuria producer twandikire uguo turi uria atiriri he hindi Ngai akiraga he hindi Ngai akorwo ati ndararia riu Ngai ati ni akirire ati ona muhoya ndaragia ni tugucũthĩrĩria tuone kana ni akiraga na tuone kana ndakiraga tuone ti okorwo ndakiraga ri tuone niki akorwo agika hindi ria ona atakirite na nako ni akiraga ri hindi akiraga ri akorwo agika atia tano akorwo akirite no ni rekodu tandu kwi andu matekaga undu na kwaria he mundu ndaragia no ni rekodu no wega na rome are mekaga undu no matiraria ni makaria arumo angimiria ni uguo makome na muthima mutumia kama murikaria nona ni ndikwiraga ni ngwendete no uria njikaga ni kuronania ni ngwendete ni weke na uge no wega kuga no wega kwaria so reke tuthome thiini ucio kuguriri 12 kuguriri 12 ketwambiririe mwaru 10 kuguriri 12 mwaru 10 kuguririo 12 verse 10 yes ninge ngicoka ngĩigua mũgambo mũnene kũu igũrũ ajeria kenda no ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana Frodi ni ndienda basi 10 o ndienda basi ya kenda o ndienda basi 11 ndienda basi 12 no nigetha manda sadiri ajeria mũgwanja ajeria mũgwanja na rĩrĩ kũu igũrũ gũkĩgĩa mbara igũrũ yake mbara sokera rĩngĩ na rĩrĩ kũu igũrũ gũkĩgĩa mbara koguo nĩ kũrĩ na mbara igũrũ koguo bũrũri kũrĩ na mbara igũrũ rĩ no gwitũ no wĩra harĩa ũrutaga wĩra no matũũra-inĩ maitũ so aikũrũ igũrũ nĩ kũragĩa mbara koguo mbara ndũrĩ epuka tuge tũmenye andũ aya tũmene atĩrĩrĩ wahonoka tuguo atĩ ndũkũrwa mbara nĩ kũrĩ mbara cia kĩroho kĩrĩa tũkaga ithuĩ twahonoka rĩ tũtirwaga mbara cia kĩmwĩrĩ tũrwaga mbara cia kĩroho na nũga tũmenye ũguo na tũrwaga mbara cia maroho no maroho rĩ nĩ ndari andũ manyite gũtirĩ maroho bũrũthi metĩkĩrĩtio cooperative ĩno matarĩ mwĩrĩ njoke rĩngĩ gũtirĩ maroho metĩkĩrĩtio cooperative gũkũ matarĩ mwĩrĩ na nĩkĩo nginya Jesu Kristo
omenye Ngai ni roho na tondu ni Ngai ri watuikire mwana giukari Ngai ndangihotire gutukure Ngai mariko mugite a body was prepared ahariririo mwiri nigetha oke na mwiri hote gutukura onake Ngai we mwenyewe eroho ndangihotire gutukura no nginya na gitumi kiri gatumiyagere kwi Maria actually Ngai ni kohituka hitugire kwi Maria mariko mugite kire twitaga birth was a manifest agere iria kihitukira hau nigetha heo mwiri nigetha hote gutukura nigetha kona ki koguo nigetha daimono ciothe hote gukwata nigetha daimono ciothe kunjukirira citingijukira cioguo ihuthagira mwiri koguo no ihoe no ikombithio mwiri wa neighbor rohoke moruo kombithio neighbor gukagirira na ti neighbor ina thina ni Satan iragukirira no tondu ngihanda gukirira uguo na roho ri no nginya huthire mundu hari urutaga wira ri nigetha ukirirwo ri no nginya Satan ecarie mwiri wa mundu fulani na nikio tona no acarie nginya nyau na nikio theinwa what they are hori nikio kirutaga monitoring spirit ri ni marho mathikagiriria we na wanyambura murabanga atia ni murenda kugura kindu fulani marho mare makamenya tondu tugaga Satan ndathoma mecire ma mundu amenyaga ithio twina wake wacire kire turabanga no nginya atume marho na marho mare no maigire nyau mathikiririe no maigire ngoko mathikiririe no maigire boss mathikiririe uguo niguo mekaga koguo nigetha mahote cooperate no ega tunyiti uguo koguo Bible watire iguru gukigia bara koguo ni gukona bara na turoga bara cia marho no twigukuri ni andu tukanagirira ayufuri hindi ri hoyagirwo rutha kuri iguru ri hindi ya tono na Saitania akiruta wira no menya aratake mamucera hati handu Saitania gwethetwo ringi aratake moka athi handu Saitania gwethetwo ringi in fact ni thiraga athi handu Saitania aragwetwo tondu Saitania njire kuhuthira aratake nio mazi kubugira haha we na wehia we no wehitie we koguo ti arata maragia ni Saitani waragia kuri arata gukiri hindi vita ingiri na Saitani Saitani araga Jesu ndo wako mutharabaini Jesu akimura we soka na thutha Saitani uyu koguo na menyire he hindi ndogurika na nginya Ayubu kira mutumia ke waria tatumia aria kegu hamura hi tado oni ti waria kindu githini wake kiaria koguo no ne murata waku akwandikira message ti murata he kiria keri kwi murata ucio arakiugwa na family ini ndorie thuri na atumia haha he muthuri wakwa aririe ngeigua tiwe waria ndi mutumia wakwa aririe ngeigua tiwe waria ngiuma ngithie ndumorie bende kwende muikara na kiramo na tawa gwa gute eniwe waria kana so tado mera masio rege ona gukiri kiundu mwana na ndi waku angika umenye oti mwana waku na no wega tumenya tereri ngoma huthagira andu Ngai ahuthagira andu kaitokira rege faruthi Ngai akenda kunyambararia ahuthagira mundu ungihoya mbeca kuti handu mwatongana Ngai kone mbeca tondu kingdom weno mariko mugite thino ri aheire sons of men koguo men nio makontroraga guku kaitokira ringi men nio makontroraga thino na nikio tugaga you need connections ya men nigetha hote gu survive thino tondu thino Ngai anaire men nikio na ruo ndo nio matongeta guku nio maraka nyumba uti handu akona Ngai akita nyumba guku Ngai guku ti guikaraga Ngai akondo guothe no ne aneanite territory no aheire men koguo we need connections na nikio mariko mugite atiriri nginyo ungiruta thino wa kingdom ya Ngai ngia huthagira men gukurehera koguo ndo gecine tiru ni ndikara mwathani koguo ti Ngai guithiria mbeca ngeti-ini Ngai ndagi kuguithiria mbeca ngeti-ini no reke tumenye Ngai guconnectaga na andu makuruta biacara nao Ngai kuheaga ideas connections na andu indi muguteithania tondu Ngai ahuthagira andu na ngoma ahuthagira andu koguo ukirwa bara cia kiroho ri ni wega umenye ati ngoma huthagira tadoma wacio na riri kuiguru gukigia bara ati kuiguru gukigia bara hau no haturi Mikaeli na araikake makirwa na ndama Mikaeli na araikake makirwa na ndamathio Mikaeli na araikake makirwa na ndamathia furuthi ni twacothirie karugono kau hindi imwe apatio ni kitenda kumithoma mutumia wonekete muritu na mutumia ucio aina ruo rwa guciara na hindi akonekire ati negana gaira guciara ri kwa na thina umwe ndamathie kiona yo yenyewe ati ni kuheo mwana ndamathie ni na thina mutumia yenda akuraga mwana tondu ngoma horanaga na kioneki kirio kuite angimenya wina kioneki kuite enda kuhorana na kioneki kugu kiria ndakuraga ni mwana
na atakaga mwana no Ngai akioya mwana uria akimuhitha hindi ya mwana uria hithirwo ri mutumia agitigwo na riu ni nikuo kwagire bara Saitani akiona atiriri na no wega nyita ha tathomera version ngetha ndari manyite wega muno na riri ko iguru gukigia bara Mikaeli na araika ake makirwa na Ndamathio nayo Ndamathia na araikayo makirwa nayo nao koguo no wega nyite wega muno mwana hindi ahithirwo ni Ngai ri Mikaeli akiheo assignment ahore na Ndamathia na no Saitani ahore na Ndamathio tando mwana ni ahithwo no nigetha gutikagia bara ringi ri haria ri no nginya ahorwo gukigia na bara araikaru nio marwaga riu makirwo gwithia atia no Ndamathia ndiari na hinya wa kuigana nayo hamwe na araika ayo makiaga uikaro ku iguru koguo nona macokere givasio nigetha ugui na riri ku iguru gukigia bara Mikaeli na araika ake makirwa na Ndamathio nayo Ndamathia na araikayo makirwa nao no Ndamathia ndiari na hinya wa kuigana nayo hamwe na araikayo makiaga uikaro ku iguru koguo yahurwo ri ndiorire yathirie bara no gurugo Saitani ikaga na no wega andu manyite haha wicirigete no sa toka shindwe toma tere athie no wega tunyite wega muno haha ta front ta macokere ria mwiso hau na riri ko iguru gukigia bara Mikaeli na araika ake makirwa na Ndamathio makirwa nayo Ndamathia na araikayo makirwa nao koguo kwina bara tando uyu araingatwo no ndarefuta arehe bara haya no ri ndari na hinya wa gutoria akiharukio thi thina mbere rutone nayo Ndamathio nene ikinyugutwo thi koguo gitorio koguo Saitani atoririo koguo ni wega tumenye rutari twambererie maundu matumia atiriri Saitani no angirehe bara ndagitoria ni wega mundu othe uraturorera haha ona Saitani arehe bara gwaku ndagitoria ni wega unyiti uguo ona arehe bara gwi ciana ciaku menya ndagitoria tando weri aria makurwagira ni araika Ngai we aria makuhotanagira ri ni Ngai na araika ake koguo nio makurwagira bara tiwe Ngai no ukuhoranagira bara we ufatie kumwitikia na gwika uria arakwira nigetha kuhothanire bara koguo akinyugutwo thi arafu mariko makauga atia riu ni uguo hanene na gwaje guthoma ri akinyugutwo thi na niyo nyoka iria nene iria ya tene koguo ni anyugutwo thi koguo ni atorio na niyo nyoka iria ya tene o iria yetagwo mucukani na igetagwo Saitani iria ihitithagia andu athi othe nayo ni kunyugutwo thi hamwe na araika ayo ikinyugutwo thi thie na mbere borothi ningi ngicoka ngigwa mugambo munene ku iguru ukiuga atiri riu uhonokio ni mukinyu ko anyugutwo thi ri Saitani ri kuiguka mugambo iguru wanjia kwaria koguo ni mutorie katoto thio wega muno front todo mamara mo setona ni atorio to ni harukio thi kwacoka kuiguka mugambo iguru harukio thi ni tukona kana sarenda atorio arafu ningi ngicoka ngigwa mugambo munene ku iguru ukiuga atiriri riu uhonokio ni mukinyu na uhoti na uthamaki wa Ngai witu na wathani wa Kristo wa ni gukorwa urio cukaga ario na aria ithe witu urio tucukaga ri urio macukaga mbere ya Ngai muthenya no tuko ni aharurukio thi arafu ni aharurukio thi nao ni mamutoririe na undu wa thakame ya gaturume mamutoririe na undu wa ki thakame ya gaturume koguo tutoririe Saitani na undu wa ki tiko mija no gatumenye uguo tando wa thakame ya gaturume tando komenye hinya wa thakame ya Jesu Kristo tando kiria giatoririe Saitani ni thakame ya itika tando kiria kirehirio kuri ni thakame so ndamenya ati thakame ri itikire ni ngurite ndamenya hinya ucio wa thakame na ndahuthira hinya ucio wa thakame ndorogia Saitani uguo koguo hau ndigo mariko manuga tuthi na mbere koguo turio matorio Saitani na thakame ndo ndoga thakame ya gaturume na wira wa tunua twao arafu ona ni undu wa kiugo kia wira wao na matiga na kwenda kuhonokia mioyo yao ona matuika gukua ni andu ingi mangi fiti hau tigana ho tu ka baadaye na one mamutoririe na undu
na nĩ mamũtwarire na ũndũ wa thakame na thakame ya gatũrũme ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũira wao haya hau nĩ gũthomete nĩ ũndũ ũcio kenai inyuĩ igũrũ ona inyuĩ arĩa mũtũũraga kuo no kaĩ na iria rĩrĩa inene irĩ na haroi koguo arĩa me igũrũ makene rĩu tondũ mathiĩ ngeto yumwoku bare kũrehete igũrũ eigatwo kũrĩ igũrũ koguo rĩu kũu nĩ kwega tondũ eigatwo kũrĩ kũrĩkũ no arehwo kũ gũkũ thĩ koguo rĩu rĩ arĩa me igũrũ rĩu makene no arĩa me thĩ na arĩa me iria-inĩ tondũ mena haro rĩu hau nĩho tũrerwo rĩu nĩho twenda kwambĩrĩria macokere rĩngĩ hau verse 12 nĩ ũndũ ũcio kenai inyuĩ igũrũ ona inyuĩ arĩa mũtũũraga kuo no kaĩ thĩ na iria rĩrĩa inene irĩ na haroi thĩ na iria rĩrĩa inene tondũ kwĩ maroho maũparĩtaga kuma iria-inĩ marine spirit na rĩu kwĩ maroho mathamakaga kuma thĩ rikana kũ kingdom ya omega nĩ tũmaita 300 he kingdom ya rĩera-inĩ ya maĩ-inĩ na ya thĩ nyũmũ o ta ũrĩa gwĩ thigari cia gũkũ kĩ o ũguo no ũguo ĩkorwo ĩhana igũrũ nĩ atorio tondũ nĩ aharũrũkio no rĩu arĩa me thĩ rĩu mena mbara ũririkane nĩ aharũrũkio tondũ mũcukani nĩ ikũrũkĩte kũrĩ inyuĩ nake iyũrĩtwo nĩ marũrũ manene kwenye matukũ ma kũrigĩrĩria arakarĩte na isikinya na ici arakarĩte mũno tondũ nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigaire nĩ nyinyi no na nginya na ici nĩoĩ tiĩtĩ ndũĩ nĩ aramenya tigĩtigaire kanini aikio kũrĩa athondekeirwo ũmenye nĩ wega tũmenye wega mũno atĩ kũrĩa rĩko fire rĩ Ngai ndathondekagĩra andũ athondekagĩra Saitani na araika ake na nĩoĩ koguo Saitani ndagathiĩ wiki Ngai na nuga mũndũ wothe ũranyita hau aigua ndĩrauga gũtirĩ mũndũ Ngai endaga agathiĩ icua marĩkũ mũgĩte nĩ wendo wa Ngai andũ othe mahonoke no rĩu Saitani nĩ wendaga akona andũ ake mathiĩ mwena ũrĩa yani Saitani he so determined arakĩmenya marĩkũ mũga atĩ tondũ nĩamenya matukũ matigĩte maigana atĩa gutigitie kahinda kanini muno na nĩ amenya koguo na nĩkĩo nginya raisi active muno kwanza nĩwaigua atĩ nake yũrĩtwo nĩ marũrũ manene tondũ nĩoĩ atĩ ihinda rĩake rĩrĩa rĩtigaire nĩ inyinyi koguo nĩ kũhuria rĩu nĩ kũgeria njĩra ciothe ekũnyitana njĩra ĩrĩkũ hau nĩho tũkugaga rĩu no agerie njĩra nyingĩ no agerie kũnyita andũ na nguo design ciake no agerie kũnyita andũ na mĩrĩrie yake no agerie kũnyita andũ na gayism ciciũrĩte na agerie kũnyita andũ na TikTok nĩgetha andũ mathiĩ kũndũ kũu nginya ũkaragia kũu nĩonire nginya thaa ici nginya andũ maracendiũcanĩra o kũu TikTok ahunjia kũrĩa gũthũkĩte nginya ahunjia reke ngũire na mũthuri ũngĩ ũhana guka witũ hau maũndũ marĩa areka kũu nĩ ta ke ngũire kũu ngomwanga nĩ kwehĩtĩte na ũmenye ngoma nake arathiĩ nginya na gĩ-tekinoronjĩ marũrũ marĩa na mongocia nĩ manene marahũthĩra tekinoronjĩ marĩkũ mũgĩte matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ knowledge nĩyo ĩkanina andũ guo nĩguo marĩkũ mũgĩte Danieli ũgĩ nĩguo kanina andũ na rĩu ũgĩ nĩguo ũratũnina ũrakora nginya mũndũ mũhonoku biũ nĩ arariganĩrwo tondũ ũrĩa ũronio wendo nginya kũrĩa intaneti ndũrĩ wonio ũguo korera ũguo atĩ wagũta nginya hunjia marorera kũu akora mũhunjia handũ TikTok na mũndũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ ndeto iria mararia rĩ mũhunjia mũhunjia ũkaroga rigwa thĩ agũtige barothi mũhunjia mwĩcua kana mũhunjia ĩno ĩreke tamu nĩ tondũ rauga atĩrĩrĩ mũndũ mũhonoku ĩtũ tũtirĩ ciuga atĩrĩrĩ nginya rĩo gatũtarĩria tũraũkĩrwo hau tũroraga kĩ mũndũ atuge mũndũ ũtaremenya kana mũndũ ũhunjagia nĩ mũndũ ũhunjagia kwenda mũhunjia tuge mũndũ ũhunjagia mũndũ ũhunjagia atũ rĩngĩ marahunjia tondũ no thiĩ kwĩyanĩka bũrũri harĩa atĩ ndanda yaha aiya sasa kwanja rĩu language ĩrĩa ĩrario rĩ ata we tondũ nĩ wari ũhoro wa maciaro kĩrĩa kĩroima gĩtira represent Kristo ona thĩna wakwa nĩ rĩrĩ mũhunjia aikare haha na ndanda haha mũkĩroragĩrwo nĩ andũ nĩma Saitani nĩameatigĩtie hanini nĩ aragũthũkĩra andũ rĩu bũrũri ndĩrĩa nyendire samoni yako hau verse 13 marĩkũ mũgĩte nĩho ndĩrenda thĩinĩ wa verse 13 nĩho ndĩrenda nguonie maũndũ manana Ngai ekaga hingo ciothe kwĩna mbara yes maũndũ manana Ngai ekaga hĩndĩ ũrarũa mbara rĩ he maũndũ Ngai ekaga maũndũ manana
13. Yes. Rĩrĩa ndamathi ĩyo yonire atĩ nĩ yanyugutwo thĩ. Atirĩri hau wega mũno igua. Ndamathi ona kĩ? Nĩ yagwi. Koguo kũnyugutwo thĩ nĩ kĩ? Nĩ gũtorio. Yatorio kũrĩa kũrehete bara kũrĩ igũrũ. Ĩkwendaga mwana no nĩ remwo nĩ kũnyita mwana yanyugutwo thĩ. Yona nĩ yanyugutwo thĩ rĩ yaga gũcarenda. Na ngĩkorwo kwĩ mũndũ determined mũno nĩ ngoma. Aiko kwĩ roho mũru nĩ Saitani. To Saitani ndacarendaga oro ũguo. Na kĩo kĩrĩa rĩngĩ Saitani ndacarendaga oro ũguo. Na nĩkĩo mũtoragio mũthĩ agoka rũciũ. Na nĩkĩo tũragwo ti kwa no atũrĩ Saitani ũmũthĩ ndũkũhoya no nginya ũhoe. Ate ndokana mũndũ nĩ ahonokwo mũthĩ relax wiki igĩrĩ. Kwa jamani kumugite Jesu we mwenyewe atũrie Saitani hĩndĩ ya mũgeragia werũ-inĩ. Kumugite Saitani akĩmũtiga gwa kahinda. Ko Saitani no gũftere wikiti. Wikiti. After wiki igĩrĩ okay. Saitani ambĩte gũikĩria. Eni. No menya rĩo karĩa karĩngĩ. We. Ona kumugite ona roho mũrũngi ũingata. Ũthiĩ gatiga ũguo, ũthiĩ getha maroho mangĩ. Maroho mangĩ magoka. Maroho mangĩ mũgwanja magoka kwĩrora barothi rwa tũtoririe rĩ rĩu ahana atĩa ke pastor nĩ atũingatire rĩ nĩ arũgamĩte arĩ ona kiũ kĩrĩa arĩ nakĩo agoka gũcema kana harĩa arĩ rĩ arĩ oho angĩkorwo kũndũ kũu gũtirĩ na kiugo nĩ gũtheri no kũhinyerio rĩngĩ na hana ho andũ mahotagĩrwo mũno tondũ icirĩre tondũ ndahinga Januari ke pastor nĩ atũhingithie ndukũ twendi wanu na nĩ twahoya ndirĩ mathara kũhinga rĩngĩ rĩu Ngai mwaka wothe wĩ sawa wa mũingata gwa kahinda haha arang'ũrĩka nĩ tondũ nĩ aharũrũkio thĩ ũguo no nĩ ũtũrogia maroho moru no ndũgakome nĩ ũtorĩtie magerio marĩa marehetwo no ndũgakome tondũ Saitani athiaga agetha gacĩra kangĩ akona nĩ ũguo ndũrĩ ndahũthĩra wa Ngarĩ akahũthĩra wa Njiko thaa ici rĩ kahũthĩra Otieno kahũthĩra hau ndĩrenda gũkwatakĩra mwena wa biacara no andoria agoka mwena ũyũ ũngĩ wa biacara so ũguo nĩguo Saitani ekaga Saitani ageraga njĩra-inĩ icio nĩ wega ũmenye wega mũno koguo we wĩ haha aiko nĩwe mũtoririe ũmenye no athiĩ no akwĩhithĩre mweri ũyũ gwaku kũgĩe thayũ oke agere mwana-inĩ mwana atuĩke stable na anjie kũnyua anyuaga na nĩ Saitani wagera handũ hau no rĩu we taũ nĩ ũramenya rĩ no nginya wewe nĩ mũciko ndũkũmũhe kanya thiĩ na mbere kũhoya na nĩkĩo marĩ kumugĩte tũtigatigithĩrie kũhoya tondũ twĩ mbara-inĩ na njĩrĩ andũ me haha mbara ya kĩroho ndĩthiraga andũ kana heni mũndũ nĩkĩo twĩ makĩria atoria ndũngiuga tondũ rĩu nĩ ũguo ndĩ mũhonoku mwathani ndoranĩirie ndikũhoya kũgũthwo kani natigie kũrũa mbara cia kĩroho tũnamenya ũrĩa Ngai endaga kũgũthwo tero niĩ ndikũhoya niĩ ndikũhinga tondũ mwathani ũrũaga mbara ciothe ciakwa we augĩte mũtikarege kũhoya tuge niĩ ndikũmaka tondũ ndahonokire gũtũra nyuaga rĩu gũkũ nĩ kuru endaga rĩu nĩ mũrangora mũhe mandĩko mugĩte ndũkahe Saitani kanya meaning ndakoragwo nako no mũhe ndarĩ no mũhe rĩu haha nĩho rĩu tũkuaga ona wahonoka rĩ he mũndũ ũngĩthiĩ na mbere gwĩka ũkahe Saitani kanya ũkagũthwo gaconorithio na tikwenda tondũ rĩu nĩwe ũramũhe kanya koguo ndũkamũhe kanya kau nĩ mũtorie no ndũkamũhe kanya wamũhe kanya akahũthagĩra kamũiria mũingatĩte rĩngĩ akorwo gwĩkĩte kĩndũ ũtarĩ wona tũthomera hau tuone we rĩrĩa ndamathi ĩyo yonire atĩ nĩ yanyugutwo rĩrĩa yonire atĩ nĩ yanyugutwo thĩ rĩ ĩkĩambĩrĩria kũnyarira mũndũ wa nja abotige mbere harĩa rĩ ngwĩrire nĩ kĩethaga nĩ mwana no rĩu enjia gwetha mũndũ wa nja ũrĩa wagĩa mwana koguo Saitani angĩona wĩna kĩoneki na nĩ wagĩa kĩoneki na nĩ atorio we waiga biacara na nĩ arũmwo nĩ biacara rĩu atakaga we mwene biacara ĩyo ũkarwara karemwo nĩ kũmĩthiĩ ũkanjia gũkĩrĩrwo ona keragwo aca haha ũigĩte biacara ĩno rĩ ũkanjia kũingatwo nĩ Saitani ũrĩa ũroharũrũkirio anjie ũtegere na mũtumia rĩu nĩ atigana na mwana tondũ nĩ aremwo nĩ mwana anjie ũtegere na mũtumia ndũkanjĩre kũrĩ mũndũ yonire nduka yake iria ingĩ itinaingĩra maĩ no yake nĩ ta kĩrokire kĩingĩrĩte gwake specifically Saitani angĩkwatakio ũguo nĩ gwĩka atĩa no igua rĩu nĩ aharũrũkio mbere kwendaga mwana kũraga no nĩ aremwo nĩ mwana rĩ anjie gũtengeria mami wa mwana mwana ngoma no arĩ mũndũ kũgiria mwako waku no menya we ũraka nĩ rĩu ũgũthegerio rĩu ta rĩu rĩ nĩ ũkoraga cases we ũrũgamĩte wega biũ no tu no arakwenda rĩ
akuhutiria muciari Ĩni. koguo thukumaga ugicitwaraga thibitari Eni arakimenya ni ageria gwakwaremwo menya basi no igithe ndwetete mamu wanyu akongeria mamu wanyu nigetha ne gwika atia riu no aratengerio etathoma ru hau igwe riria ndamathio yonirie ati ni yanyugutwo thi riria yonirie ni yanyugutwo thi ri ikiambiriria kunyarira mundu wa Joshua wagite mwana wake yaja kunyarira u mundu wa Joshua wagite for the story ri nigana nyarire thaisi nigana nyarire ni atumiga na manyarire twa thaisi ni athuriga na manyarire twa thaisi ni ciana cigana nyariritwo na nduranyarirwo tekiniki tondu mawe na kioneki uri uranyarirwo ni uri wagia mwana andu othe mena cioneki ngomenda kumanyarira aiko kwi mundu ngomatengeranagia nake ni mundu wothe wena kioneki ni mundu wothe murathime ta ngomania menyaga uyu no kuhonokia kwao uyu no kuiga biashara nene kwao agukunyarira we mwenyewe mutumia uyu wagia mwana ri ngomona ni aguithio anjia kumunyarira we mwenyewe na no kakuoneria ndo maranyarirwo ni ngoma thaici ando nyumba cio iranyarirwo ni ngoma ando mere onyarirwo to ni ngoma ni ndoka kwareria ngwire he undu ngai ikaga hindi uranyarirwo he undu ngai ikagira thini wa kesi yo aya tatige twone ru baruthi thoma hau aha ni hega nake mundu wa Joshua kiheo mathagu meri abotige sokera ringi hau tuthie kahora tuthie kahora ngugeta mundu wacio me hau tuthie kahora thoma hau ringi athiri hau agwithio riria ndamathio yonirie ati ni yanyugutwo thi koguo ni nyugute thi koguo ni mutorie no arageria koguo ni aritoragio na akageria ni mutorie no ni arageria nigana tha ici ni mutorie no arageria ciana ciaku ni mutorie piuma no arageria baru ciaku na ni mutorie pio no arageria mutwe waku kuhinyiriria na mirimu no ni mutorie ni mau na andu ingi ni meoragia kiuria kiu muno ni mutwareheirwo mirimu ni ahonirio turwaraga niki tutitiga uguo tuthinikaga niki na niki aikorwo ni anyugutirwo na atorio no arageria ri yes haya thoma hau thone riria ndamathio yonirie ati ni yanyugutwo thi ikiambiriria kunyarira mundu wa Joshua wagite mwana wa kahi ikinyarira mundu wa Joshua wagite koguo ni agite kana ndagite ni agite koguo ngoma ni endaga andu aria magite wagia biashara wagia githomo wagia favor wagia promotion ngoma ni gwenda gukunyarira hindi yo tano he kindu wagia na ndarenda gogie na to ni arimo gukugirio gieri ndu arenda gukunyarira no ru hindi yo ru kuingira bara onyita wega muno ndi kuingira bara between ru ndamathia na mundu wanja uyu hena bara ingira no gukwa bara ri basio ikomenya maundu mandiko maruga ati nake mundu wa Joshua kiheo mathagu meri ma nderi abotige no wa mathagu meri ma nderi that's the thing nyita wega muno koguo ngai ya muhe mathagu ma nderi koguo no waingirira bara eno ni ngai oka kumuhe mathagu koguo ni ngai waingirira koguo niona ni akiona ngai uri uragitirire mwana ri ni onda ru mwana no aratengerio na akaingirira borothi ni hano nyari na thiomi no me ngai ni ngagira hindi uragwa bara hindi uranyarirwo hindi uratecwo hindi ukuritohite ngai ni ngagirira ona hindi urorite ngai ni ngagirira so undu wa mbere ngai ekaga hindi urarwa bara it is divine intervention ngai ni ngagirira kiu nikio kindu kia mbere mundu wathikiria bati kunyita ngai ni ngagirira hindi urarwa bara hindi gwaku kuritohite ngai ni ngagirira koguo ni ingereire nikio aingereire na gwika undu okire kumuha mathagu koguo aingereire na gikondu na ndenda njererie mundu wothe we haha onoko wi murwaru tamaka ngai ni kuingirira na he undu gwika onoko ndui na wira ngai ni kuingirira na he undu gwika onoko ni umenekete ngai ni kuingirira na he undu gwika koguo ndio waingereire ni kunyarirwo no ngai ona kunyarirwo kuria aingerira divine intervention for all the bara ciothe turuaga ngai akoragwo hau ni ingagira bara citu ndatutiganagiriria ni ingagira bara icio onoko wina mathiri ma akaingirira akuhe idea to aingirira muheke mathagu nigetha muteithiririe ndagakinyirwo to ni menya uyu ndaga kumuteithiriria ndimuha mathagu ni ukinyirwo ni ndamathie no ni kumuraga koguo ngai ngire nigetha muteithie ndakoragwo njira ari umiriro ni hai kona gacira gakurira magario mothe moka hai gacira gakurira we rathikite makahena gacira gakurira thinu mundu mothe uragehena gacira gakurira thinu wa bara ciothe urarwa hena gacira gakurira divine intervention no ndiraririo tha ici ta makona kwina cancer ngai ndio kuingirira
ona kwena arthritis Ngai nĩ kuingĩrĩra ona ko daici mwana kwa gwa gĩbaba Ngai nĩ kuingĩrĩra na ingĩrehe ũndũ ekaga suguo bare no ya mũtumia na ndamathia kĩndũ kĩmbere Ngai kĩndũ kuingĩrĩra agĩũka akĩmũhe mathagu divine intervention tathoma rĩngĩ vacio rĩu nake mũndũ wa Joshua kĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nigetha omboke athiĩ werũ-inĩ abotigeru tigeru hanya unehega ha koguo kĩndũ kĩa mbere katia aingĩrĩra divine intervention aingĩrĩre katia amuhe mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene koguo aneo mathagu manene nigetha athiĩ hanene nigetha hĩndĩ ĩno ũrategerio rĩ athiĩ hanene ndagakinyĩrĩke kwanja manderi manderi tonderi ĩrĩa nene mathagu manderi no me mathagu manderi makao mena hinya to nemo ihũthagĩra gũkua nderi twana gũtũtũrĩ nigetha tũmbũke ko makao me manene na ndũkarikane Ngai ugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 19 ngĩruta ciana cicirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri rĩ ndamakuire na mathagu manderi koguo maya nĩ mathagu ma Ngai ndikĩra mathagu mũgĩte thĩinĩ wa Psalms 81 Ngai ũtũhumbagĩra na mathagu make manderi koguo Ngai nĩ atũhumbagĩra na mathagu koguo maya mathagu ma Ngai rĩ ahe mũtumia ũyũ amũhe nĩkĩ nĩgetha ombũke koguo tona kĩndũ kĩa mbere Ngai ekaga hĩndĩ ũrarũa mbara number 1 divine intervention number 2 bũrũri Ngai ekaga is divine elevation haya kaha koguo torero tiri aneo mathagu nigetha ombũke meaning auma kũ auma thĩ koguo egũtengererio nĩ ndamathia ethi nĩo mathagu nigetha eke atĩa ombũke koguo acenjia revo yake kuma thĩ athiĩ igũrũ haya nĩ revo yacenjia nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtũma mbara rĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara yoka koguo nĩ Ngai atũmaga revo ya mũndũ ĩcenjie mbara yoka so nĩ igana thaa ici kĩrĩa kĩratũma mbara yoke nĩgetha revo ĩcenjie uguo he mbara no nginya cioke mbara ciothe cioka ngĩtugũthĩrio mbara ciothe cioka cigũtigaga harĩ iragũkorire cigũtwara revo ĩngĩ na kwĩ andũ me haha ũrahoire Ngai akwambararie no njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩra gũkwambararia nĩ mbara ĩyo na hĩndĩ ũramĩkũma thiĩ biũ no mbara ĩyo ona gũkĩrĩ andũ mangĩruta wĩra haha mambatagio nĩ mbara no kaniĩ ndiĩ ona arĩa mbatagio nĩ higo sio bũrũri ndarũa mbara nĩguo nyamataga ũkona no mbatakĩro ho revo ĩngĩ ona no mbatakĩ mahoya revo ĩngĩ ona no mbatakĩ wĩtĩkio revo ĩngĩ to no amenya nginya ona no matha Ngai revo ĩngĩ ũterekaga atĩ koguo aheirwo mathagu ombũke koguo auma revo ya thĩ ambatio revo ya igũrũ nĩ mbara oh my god tũtiarĩrie andũ bũrũri tamaka mbara ĩyo ndĩgũtiga hau rĩ tamaka kĩũndũ kĩu gĩũkĩte kĩhiko-inĩ gĩaku gĩtigũtiga hau tamaka kĩũndũ kĩu gĩũkĩte gĩgũkorwo nawe kũu Amerika nakũrwo atĩ nĩ ũkũingatwo gĩtigũtiga hau toko nĩ hĩndĩ Ngai enda ũgĩe maratathi nĩkĩo na mbara ĩyo koguo mbara icio ciũkaga cigũgũtiga hau cigũtwaraga revo ĩngĩ ramakataraba so aheo mathagu nĩgetha ombũke koguo number 1 is divine intervention number 2 is divine elevation nĩ kwambararia ũrambararia haya thoma rĩngĩ vacio rĩngĩ oyo nake mũndũ wa Joshua akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nigetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo rũgama bũrũri koguo number 1 nĩkĩ Ngai aingĩrĩra aingĩrĩre katĩa amũhe mathagu nigetha eke atĩa ombũke koguo nigetha aume revo ya thĩ ũmenya arategerio nĩkĩ nĩ ndamathia ategerio nĩ ndamathia koguo athiĩ revo yake arabu rĩ aneo mathagu nigetha aombũke athiĩ revo igũrũ haya arabu bũrũri rĩ aneo mathagu akombũka ta nderi oh my god nĩkĩ gĩatũma aneo mathagu tathoma Isaiah 40 maandĩko mũgĩta Isaiah 40 verse 30 hallelujah ha nĩ hega Isaiah 40 40 verse number 3 thoma verse number 31 tondũ wa mathaa makwa handũ ona mandengeretie ona 31 no rĩrĩ andũ arĩa mehokaga Jehova nĩ makerũhĩrio hinya wao makombũkaga na mathagu o ta nderi koguo ona ithuĩ no tũmbũke nĩ amombũkaga arĩa mehokaga Ngai mekaga atĩa
maneho hinya makomboka na ki na mathagu ta nderi koguo nĩ ithuĩ nĩtũmbũkaga koguo wombũka ta nderi rĩ nĩkĩ wĩkaga tuona divine intervention hĩndĩ ũrarũa mbara. Number 2 divine elevation. Number 3 divine speed. Divine speed. Tandũ wa nĩo mathagu nĩkĩ gwĩka ũgũteng'era makĩria ta nderi koguo harĩ ũrathiaga kahora ũgakorwo nĩ wahiũha nĩkĩ kĩrakũhiũhia nĩ mbara. Bũrũri ũngĩmenya nĩ ũgũteng'era ũngĩteng'erio uteng'era nginya rĩo ũtarĩ wateng'era so na maandĩko marauga hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai nĩakũheaga mathagu ũkombũka divine speed na kwĩna andũ thaa ici kĩrĩa kĩratũma magere kĩrĩa maragerera Ngai enda kũmahe speed. Sure. Kwĩna andũ thaa ici Ngai ekũmahe speed yake thĩinĩ wa mbara ĩyo Ngai nĩgũtũma ndirĩ ĩrĩa ĩrahoya buti na Ngai ndegũtũma ũkinyĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu Ngai ndegũtũma ũninwo kĩũndũ kĩu egũkũhe speed yake na nĩkũ Ngai arohe speed biacara ĩyo yaku onokorwo nĩ ĩrandirĩaga handũ wĩkĩrwo nĩ wega speed ndũrandirĩ rĩngĩ onokorwo hena nĩ ũretagĩrĩra tarĩu he andũ barũthi metagĩra marũa no after someone mũthenya ũmũthĩ mekũhe speed ya Ngai okore marũa macio marare mume mweri wa mũgwanja mauma mweri ũtathirĩte nĩkĩ nĩ speed ya Ngai kĩndũ wetereire kahinda kanene promotion wetereire okore speed ya Ngai yoka tondũ Ngai nĩaheanaga divine speed koguo mathagu maya anĩirwo nĩgetha agĩe na divine. Haya tũkarie na bũrũthi no ũyũ ũrateng'erio nĩ mũtumia nĩkĩ arĩkia gwĩka nĩ gũciara koguo ena hinya ndarĩ na hinya koguo rĩ na maandĩko mauga nĩa mombũkaga arĩa mehokaga Ngai maheagwo hinya mwerũ koguo ona hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya. Divine intervention number 1. Number 2 divine elevation. Number 3 divine speed. Number 4 divine strength. Mutumia ũkũhota kũra agĩteng'eria ndamathia aumĩte gũciara ndarĩ na hinya koguo hinya ũrĩa arateng'era naguo ti wake wa kũheo. Bũrũthi tamaka ti hinya witũ tũkinyagia haha aca nĩ hinya tũheagwo he hĩndĩ mũndũ ombũkagio kĩũndũ-inĩ ũkona hau ti niĩ kana ũgĩka kĩũndũ kona haha ti hinya wakwa niĩ ti niĩ ndĩhonokia haha nĩ hinya wa Ngai ona nĩ wĩkaga kĩũndũ karigwo mbeca icio ndĩrarutire kũ tondũ korwo ndaroraga kĩũndũ kĩrĩa ndeka na kũrĩa ngũruta mbeca icio ndingĩacionire ndũngĩhota tamaka ti hinya waku ũgũtũma ũteithũke hau nĩ hinya wa Ngai tamaka kĩũndũ kĩu nĩ hinya wa Ngai tu thĩinĩ wa mbara ĩyo expect divine strength. Ngai witũ bũrũthi nĩ tũheaga no tũmĩre divine speed but divine strength ũgeka kĩũndũ we na hinya waku Zerubbabeli erirwo atĩrĩ ti ũndũ waku ti hinya waku kana ũhoti waku no nĩ roho wa Ngai ũgũteithĩrĩria gwaka mwaka ũcio nawe ũrathikĩrĩria nĩ Ngai hinya wa Ngai ũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ macio mothe nĩ ndio kahandu tane hora divine strength ti thaa ici tondũ nĩ topic ĩyo yenyewe tondũ Ngai ekuhe divine strength ndĩrĩ akuhe divine strength na dimension kadhaa. 1 mentally tondũ nĩ ũbataraga hinya mwĩcirĩrie waku nĩ ũbataraga hinya spiritually nĩ ũbataraga hinya physically kũrĩa ũtarĩ na hinya ũkagĩa na hinya physically tondũ he mawĩra mangĩ ũrabatara ũgĩe na hinya physically nĩ ũheagwo hinya physically mentally emotionally spiritually na physically Ngai ekuheaga hinya mena yothe koguo kĩndũ kĩngĩ kĩahanĩkire mũtumia ũkĩrũa mbara was divine strength. Haya thoma hau angĩtwone barũthi ketwone coke harĩa tuma ũguũrĩrio hau ũguũrĩrio ũguũrĩrio human 12 yes 14 tuona hena divine elevation divine speed athi werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo okay nake mũndũ wa Joshua kĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nĩgetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo ombũke athiĩ kũ handũ harĩa athondekeirwo werũ-inĩ handũ athondekeirwo koguo ona agĩteng'eragio he handũ athondekeirwo werũ-inĩ koguo bũrũthi hingo ciothe ũrateng'erio he handũ athondekeirwo Jesus Christ take ta bũrũthi tathoma rĩ tigana habo tigana hau rĩu habo tigana hau tathiĩ thĩinĩ wa tũmĩko na mũgwanja 26 tata nona tamaka he handũ athondekeirwo he handũ hathondeke nĩ tandũ waku atũmwo ikũmi na mũgwanja mũhari 26 yes ĩroiga atĩrĩrĩ kuma harĩ mũndũ ũmwe nĩ athondekire ndũrĩrĩ ciothe cia andũ nĩguo matũũre kũndũ guothe thĩ na agĩtua mahinda mao ona kũndũ kũrĩa megũtũũra so koguo no tua mahinda ma mũndũ na kũrĩa mũndũ wĩikara nĩ Ngai
koguo ngai nĩ oĩ kũrĩa ũgaikara baruthi nona nginya kũrĩa ũgaka nĩ oĩ Wow. na no ũgũcetagĩra ũgaka kũ Wow. koguo there is what we call divine positioning. Divine positioning. Yes. Hingo ciothe ũrarũa mbara Eh. there is always a divine positioning. Ngai nĩ agũpositionaga harĩa hakwagĩrĩire. Ndũrona mbara nyingĩ gũtwaraga harĩa ũbatiĩ. Ĩni. Ũgasukumwo ona ũngĩgĩũkĩrwo mburoti nĩgetha ũthame. Tondũ ũbatiĩ ũkorwo mburoti ĩyo. No ũrenda ũikare wĩ hau. No Ngai tondũ ndenda gũthamia mburoti ĩyo ũgokĩrwo nĩgetha ũthame wake. Nigetha urakare wake. Nĩ urakare. Ona tigo urakare ocari handũ ha gwaka. Nĩ kũrũ ingĩgũra. Wanjie gũciria nĩ kũingĩgũra mburoti. Nĩ tondũ rĩu nĩ kũhihinyanire na ndũngĩikara harĩa. Na nĩ ndĩciragia Ngai nĩ akoragwo nete nĩ ũbataire gũthama. No mũthamĩre waku rĩ nigetha ũgake rĩ akona no ũreremererithia. Ĩni. Ndahota gũtua matua. Ĩni. Na wĩna mbia. Rĩu nĩ ũkĩrĩrwo. Ĩni. Ũrakare. We. Ugero kuma rĩu niĩ nĩ gwaka. So there is always a divine positioning. Divine positioning. Haya, from the no no bata muno. Tucoke hau rĩngĩ. Tucoke harĩa kũgũrĩri kũmena igĩrĩ. O hau rĩngĩ. Aya ndĩho rĩu. Oho tũthomere ho. Nake mũndũ wa Joshua kĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nĩgetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ athondekeirwo harĩa arĩ amenyererwo kwa ihinda. Abatige baruthi. Aromboka athiĩ kũ? Werũ-inĩ. Handũ ekĩte atĩa? Athondekeirwo. Koguo nĩ hĩndĩ ha ũthondeko kana harĩa hathondeke? Harĩa hathondeke. Koguo ona mbara ĩgĩũka harĩa hathondeke. No nĩkĩ kĩramũtwara ho? Bara. Koguo nĩ hathondeke. No kĩrĩa kĩramũtwara ho nĩkĩ? Koguo ũyũ nĩ athondekeirwo ho. No kĩrĩa kĩngĩmũtwara ho no bara. He handũ ũthondekeirwo no kĩrĩa gĩgũtwara ho nĩ bara. Abo tige baruthi. Na ndũrenda bara. Elija ri. Nona Elija. Kangai amũrire atĩa? Thiĩ kerie thuke hithe ho. Tondũ nĩ ndũmanĩte. Nĩ njathĩte. Koguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ thaa ici atĩ nĩ ngũgũthiĩ gwatha kĩhuru. Augĩte ata mahuru nĩ ndĩmathĩte. Koguo atanoka kĩ Elija agerete kwĩ mahuru mbere. Akamatha. Akamera atĩrĩrĩ ha nĩ ngũrehe Elija haha. Rehei mĩgate na nyama haha. Koguo mĩgate na nyama yetereire Elija. Koguo Elija angĩagire gũkorwo harĩa ha nyama. Athiĩ handũ ere mwathani handũ kũndũ karũinĩ kau rĩ. Ndwarahang'ania hitha ho. Nĩ ũngĩahithirwo no ndũkũrĩa nyama. Tondũ nyama ciĩ harĩa abathiĩ kũrũa rĩ. So there is what we call divine positioning. O mũndũ handũ hake. Bũrũri ũngĩgeria kũhunjia na niĩ ndũngĩhota. Nĩguo. We. Tata uni ndingĩhota gũtuĩka CEO. Atĩ rĩu nĩ wa Marland. Ũgũkora tondũ hau tu ũbangĩirwo ho. Wagĩrĩirwo gwĩka take nora. So there is what we call divine positioning. But now look at this one. Haya kĩũria nĩ habange nĩ anio mathagu nĩ oĩ nĩ harathiĩ ekũmenya atĩa haya nĩgetha athiĩ ho rĩ ekũmenya atĩa there is divine direction. Divine direction. Yes. Koguo no nginya Ngai angĩmuonia nĩ ha atakĩũĩ harĩa mũndũ gani niĩ ndiũĩ ndekorire atĩa gũkũ. That's it. Ũrĩa ndokire ndiũĩ. Ti ũguo niĩ gũkũ no gũika itarĩ ũrĩa ndokire ndingĩkwĩra niĩ ndiokaga itarĩ. No na process yo njĩra ngũhe niĩ na niĩ ndimĩrĩ tuona ndingĩkwo ũrĩa ndokire. Ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngai nĩ arindaga mũndũ harĩa he hake. Rĩu gũtirĩ andũ magaga kũng'ang'ana kuoya visa. Okay, mũndũ ũyũ agora atĩrĩrĩ atĩ tũmarakũria icio irĩkũ? Yes. Akĩrĩ ũcio manjũririe. Yeah. No, rĩu tofauti yarĩ ha divine direction. Yes. We already Ngai nĩ ahaminĩte. Koguo rĩ ndũkũrĩa ndũngĩimwo. Yes. Ũgũthiĩ ũkĩrĩte na ũgũkora arĩa angĩ mothe muma nao nĩ maimwo. Na tiga ũguo ũmenye no tona nginya time no ũmĩbangaga nĩ Ngai. Koguo Ngai akamenya time no wĩ Kenya. No batiĩ ũkorwo wĩ Uganda. No ndũĩ. Wewe wĩ Kenya no batiĩ ũkorwo kana thaa ici wĩ Nairobi. No batiĩ kũruta wĩra Kitale. No ndũĩ. Koguo no nginya Ngai agũtongorie nĩgetha wĩkore Kitale. Wanjie kũruta wĩra Kitale tondũ hau nĩho batiĩ kũruta tondũ Ngai no acetaga time na harĩa batiĩ kũrutĩra wĩra. Ndĩna kĩũria. Ngai no akwarahũra mbara ĩno tũ nĩ amenya harĩa gũgũkorwo. Agĩtĩkagĩria. Gũtakĩrĩ mbara ũkaga atetekeirie. Guti actually ndũkara hĩndĩ no. Nĩguo tũkũmithagia mbara ciothe. Nderia ndũgetereire. Ti makũmbĩ mothe makũmagwo. Kajokere rĩngĩ. No atũhĩtĩria ũngĩtũhunjĩirie tene. Mbara iria tũkũmithĩtie nginya ingĩ cingĩ tũteithia. Gũtirĩ mbara tũtakũmaga na njĩra nguhĩ.
Nginya ikiuga cingatithia na ciũkĩte gũgũteithia. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ. John ameririo nĩkĩ? Kĩũngũyũ. Ngĩmũtahĩka kũ? Nĩ Abatie athiĩ kũ? Abatie athiĩ Nineve. Ũyũ athiĩ akũ? Oraga athiĩ kũ? Jopa. Nĩguo Ngai akĩrehe kĩ? Kĩũngũyũ. Kĩmũmerie. Ndukũ cigana? Brother ndĩrarĩa. Brother gĩboco gũthiĩ fasting ya hinya. Ndukũ cigana? Yatahĩkirwo kũ? Kũrĩa Ngai endaga. Nĩkĩ kĩamũtahĩkire? Nĩ Kĩũngũyũ. Gũkĩrĩ andũ menda-inĩ ya Kĩũngũyũ thaa ici. Bara-inĩ ĩyo hau nĩ Kĩũngũyũ-inĩ. Kĩũngũyũ-inĩ. No Kĩũngũyũ kĩu wĩkũmũtahĩka harĩa yake. Atĩ ũthĩ nĩ mũhingĩre nyũmba wĩ Kĩũngũyũ-inĩ. Yes. Rĩu kũu Njorĩ wĩ Kĩũngũyũ-inĩ. Kĩngwĩra barothi. Gũtirĩ moritũ. Tareke ngũrie kĩũria. Jeff ndakĩingatwo kwao. Agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Tombu. Athiri akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ oro ũguo. Kojo maandĩko maugĩte andũ mahanaga oro ũguo. Akĩanjia kũmatongoria. Ithuĩ tũngĩatuire ndakĩingatwo kwao. No kũingatwo kwao kwarĩ kwega mũno. Gwathire kũmũtua mũtongoria. Kwao mationaga nĩ mũtongoria. No nĩ onirwo nĩ mũtongoria. Athuri a kĩama magĩcoka kũmwetha. Mathiĩ kũmwĩra ũkotuĩka mũtongoria witũ. Makũrĩ nĩ mũtongoria wa andũ angĩ. Tondũ mbara ciothe nĩ cigũtwara harĩa haku. Na thĩinĩ wa mbara cioka rĩ, Ngai nĩ ekũheaga divine direction. Ũgwĩka atĩ thĩinĩ wa mbara ĩno nĩgetha wĩkore harĩa Ngai egũbangĩire. Tondũ mũndũ e handũ harĩa abangĩirwo. Ona biacara ti ciothe igũbitaga. Nĩgũcokerera rĩngĩ. Ti biacara ciothe igũbitaga. Tarũ wetikĩti ciothe igũbitaga rĩ, wendo nje gũteng'era. Takipchoge. Ndũngĩhota. Ndũngĩhota kabisa. Ndũtuĩke bore bora. Ndũngĩhota. Si tondũ rĩrĩ ndwĩtĩirwo hau. Kana rugby. Rugby no hote. Wa mbere andũ acio mathakaga makoragwo mahetwo mĩĩrĩ ya rugby na bado no ĩrĩ ihenya onayo. No ibataraga gũkorwo na ihenya. Na kĩhinya no nginya ũkorwo na hinya tondũ kũringa andũ. Wega thĩ. So andũ acio koguo na baadhi warie point njega mũno. Koguo mombĩtwo mahana rugby. Yes. Ĩtarona nginya kĩmwĩrĩ. Ũngĩmarora tu mahana nyamũ ĩyo. Nĩ andũ gũteng'era 100 meters cia arũme nĩ arĩa mehinya. Nĩ arĩa tungu. Gũtirĩ mũndũ ũteng'era 100 meters kahana ũũ. Acha. Aya mahana ũũ rĩ nĩ a marathoni. Nĩ ũndũ wa gwĩkinyĩra. Nĩ wa gwĩkinyĩra na kwambata irĩma. So koguo Ngai nĩ aheanaga divine. Na no andũ mamenya atĩrĩrĩ, no na nginya kũrĩa ũciarĩirwo. Ngai nĩ atũmaga ũciarĩrwo kũndũ nĩgetha ũfiti kũndũ kũu. Tarũ onaga ateng'eri ta rĩako. Ketwaria. Tarũ ona tora ũkĩona ta mauma handũ hamwe gacigĩrĩra kamwe. No menya nginya arutwo Jesũ maumĩte gacigĩrĩra kamwe gariri. Gacigĩrĩra kamwe. Koguo karĩ gatongoria kau gacigĩrĩra gatongoria. Ndĩrona ĩrĩa bũrũri kwa ĩno nĩ yatongoria. Ona na nĩkĩona sorry kwari ũguo na Facebook na kĩrĩa live no Biblically speaking ĩrĩ ũtongoria wa family. Yes. Family nĩ in fact ũthamaki umaga tonjeri no thĩnjĩri Ngai. Mũndũ wothe watuĩka mũthĩnjĩri Ngai mũnene no nginya akorwo aumĩte thĩinĩ wa family ya Haruni. Nĩgetha tuĩke mũthamaki rĩ thĩinĩ wa Biblia rĩ mũthamaki wothe umaga nyũmba-inĩ yao ya Daudi. So it was a family matter. Aya angĩ maingĩraga rĩ nĩ arĩa Ngai a favor makaingĩra. So koguo wĩtĩkie na ũreke barothi. Gwĩtũrĩmbu bũrũri-inĩ ũyũ ũtaga thamaka. Ndinauga nĩ rĩkũ no kwĩtaga thamaka. Tondũ no ko mũtiĩtĩirwo ũtongoria. Ũmũthĩ ũgũkorwo no kwĩ andũ metĩirwo wa biacara. Na mangĩgeria gũteng'era matingĩteng'era. Kwĩ andũ metĩirwo gũteng'era na mangĩgeria ũũ. Tarũ ũmũthĩ ũyũ no tarũ magũrũ ma ngari no ũtoĩ nĩ amoĩ gũthondeka mũno. No ũtoĩ. Nĩ tũĩ. Ici nao. Ona ngari ĩgĩkorwo thũkĩte kũ. Kwĩ kũndũ ũngĩtwara ningĩ ngari acio amĩikaragĩra ũguo. Agakwĩra ta mehe nginya harĩa. Agakwĩra kĩu nĩ kĩna na arora akwa nĩkĩo. Akũnengera akagũtha mwagetere ya gambona. That's it. Tathoma hau nĩgetha rĩkie. Kĩhau rĩkie rĩu. Producer ndona ona ũguo wandĩka nĩ ndona. Nake mũndũ wa Joshua kĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene nĩgetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo harĩa arĩ amenyererwo kwa ihinda. Abotige amenyererwo kwa kĩ? Kwa ihinda. No amũmenyagĩra hau.
So there was a divine protection. Ore wa mumenyagira hau. Kugo haria Ngai agutwarite niwo kumenyagirira. Ririkana rikikira tumeko maundu mamothe tandu wa bara. Aratoro haria kumenyerwo divine protection. Haya, arafu gwa kahinda. There is a divine timing. Tathoma hau. Kaeruki hau O mbuke athie weru-ini handu haria thondekeirwo haria ari amenyererwo kwa ihinda na kwa mahinda na nuthu ya ihinda. Koguo miaka igana 3 na nuthu. Koguo haria thondekeirwo ri ari fatikane miaka igana 3 ihinda ni mwaka umwe. Mahinda miaka 2 ihinda nuthu mwaka nuthu. Una hahingisa to alikuwa walita kumia keta tuna nuthu watige gethome ringi nake mundu wa Joshua akiheo mathagu meri ma nderi iria nene nigetha ombuke na nikio Biblia ngirafata guthomwo kahora tuna uga kiregere kio nigetha ombuke athie weru-ini handu haria athondekeirwo haria ari amenyererwo kwa ihinda na kwa mahinda na nuthu ya ihinda. Yes. Wow. Okay. Ni mwaka miaka 2 mwaka na nuthu. Ko miaka igana 3 na nuthu. Koguo haria thondekerwo fatikane kahinda kaigana atia miaka 3 na nuthu. Yathira no nginya umeho. No, that's a problem. All level ni timing yayo. Mundu erire uguo anjuretie ikai ureciririe atia All level ni timing yayo. Timing ya haria uri ingithira wikare ho we wike. Na ni gwiciria nyamu ino ni rakihutia muno ri to ni kurigana ngetiga wira radio-ini ndagariri kurio watigane kimwa ndioi ndaiguitheka tu ihinda ni kinyu. Ngai angikuiga radio-ini miaka 5 uikare 10 ino 5 ni yaku. Na ngimwira angikenda njoke ni agatuma njiguitheke oria ndaiguithekire ndiretwo Ngai erija ri aria hithu na tugire ha hindi wingi karowe kahwa ri abatie menye season ya hau ni yathira na takahowe karowe kau gacoke agathie fasting akiri gutuika no cio nuguthina ukorwo ho he karowe kahoaga utabatie kuhoera gacoke kahwa ndabatie kuhoera gacoke abatie tere Ngai kumutongoria atia Ngai amutongoria kahoere no Ngai amwiri no mugambo kemwira atia thie kwi mutumia wa ndigwa wa Zerafathi. Koguo riu season ya karowe ni yathira ari thie kwa mutumia wa ndigwa ambiririe season ingi iyo ni season ingi no amutumite karowe-ini ni Ngai no atoma kahoe no we. Koguo Ngai angienda handu ume no kahoe na kangihwa ukahoera gacoke niwe wiho. Ngai agweterire umenye gwetete ni njarite mutumia wa ndigwa uri ukuheirio. Koguo kuma hau mahuru matigukariga karowe-ini kau mahuru ni mathira tandu uri ramatumaga riu atuma assignment ire na mahuru ri anegera mutumia wa ndigwa. Koguo ungikorwo riu thaa ici uri aterera nyama na mahuru na karowe kau ni karahoire nyama ici ciko mutumia wa ndigwa. Okay, he koria ingi akoria ni kana ngugikoria korie tondu he mundu anjiririe ati baronthi riu ri ni kimera kiu kingi ri ndahandire ngigetha giki kirathukirio cio ni mbura ndarigwa ati kana hii season ile niyo yake arika ehere githukire ciothe ngarigwa kaloe kwa ndaingi haya kiendeke baronthi producer henda kemwe tundikia mwiso haya tathoma hau ketona haku hena divine timing na ndiye kana no andikana kinya Jesu nugugaga eria Maria muote kaida ko tigakinya ni kuri hendo yathire Jerusalem akiuga ni mori wona kaida kanyu gucererwo ko Ngai no korwo kaida kanyu kugarenda gwika undu fulani no miss the timing of God na ne hoturuka gucothia hindi muhate ongemenya kaida kagai muturu waku atia kaida kanyu ko fati ko act atia na nguciria tukamenyithithania na uria mundu angimenya riri hau ari tihagwo no gukorwo to he twahunjĩtie ũndũ ũcio tũkĩambĩrĩria no nĩ gatũmacokere tondũ kwĩ mũndũ wĩ ũndũ-inĩ ũrĩa tagwo nĩ gũkũ agĩka nĩkĩo ataragacĩra na hihi nĩ onete signs cia kuma ho no agathiĩ na mbere na gũikara ho no ũrenda ũikare hau nĩ hahoere nĩ hegũka ũndũ
Rĩu ke mũndũ njũĩ ko atũire ndagia ngari ndangĩrĩ kĩndũ. No nĩ ataimire kaire gakuma. Na umari akiagĩrĩrwo nĩ mahinda. Na akĩrealize nĩ ma ihinda rĩarĩ ikinyu rĩa kuma na gũkũ thiĩ na gũkũ kũringana na ũrĩa mũkerirwo. Nginya kĩgeigweta. Nginya kĩgeigweta. Ona iheo hotanĩte rĩ. Tandũ akũmenya kĩrĩa. Na ũndũ ũrĩa bani season ya haha yathira rĩ haha hangĩ ndũthiaga kũng'ang'ana. Aca. Twakĩona rĩ thoma basi ũtĩrĩ kiru. Tũtũrĩkie. Hau tũgũthiaga na mbere. Amenyererwo kwa ihinda na kwa mahinda na nuthu ya ihinda harĩa atangĩakinyĩrirwo nĩ nyokeo. Atĩ harĩa atangĩakinyĩrirwo nĩ nyokeo. Harĩa aratorwo ndangĩkinyĩrwo nĩ nyokeo. Ndigana ona ndangĩkinyĩrĩka. So he handũ Ngai angĩkũiga bũrũri ũtangĩkinyĩrĩka nginya rwa cha. Bara ĩrĩa ya gũkinyĩra. Ĩrĩa ĩgũtengeragia. Ũrikane kĩ kũmũtengeragia. Ndigana ũrikane kĩ kũmũtengeragia. Ti nyoka. Ndamathia. Ndamathia. No rĩu hĩndĩ o ũrĩa arathiĩ Ngai amũhotanĩire rĩ ĩrathiĩ nyihĩte rĩu nĩ nyoka. Rĩu nĩ uma level ya ndamathia nĩ nyoka rĩu. Haya rĩu rĩ nyita wega mũno. Harĩa bara ĩno ĩgũkaga nĩgetha mũtore harĩa ho. Yamũkinyia rĩ ndangĩkinyĩrĩka rĩu. So herevo Ngai agũkinyagia he bara Ngai etĩkagĩria igũtware harĩa ũbatiĩ gũthiĩ ho na wakinya rĩ ndũngĩkinyĩrĩka rĩngĩ. So there is divine provision and there is divine protection. So ndaikinyĩka divine protection no harĩa nĩ kũmenyererwo kĩrĩa gĩothe arabatara rĩ no rikane werũ no ekũheo kĩrĩa gĩothe arabatara mĩaka yothe. So hena provision and protection. Haya verse ya mũico ndĩkire. Nayo nyokewe kĩhoro horora mai kou kuma kanua kayo yona ndai kumukinyira ri ikihorora mai kuma igitua mai kuma kanuini otarui nigetha ikinyirira mundu wa Joshua itume atwarwo ni kiguo kiu koguo yenda kumukua na kiguo yatuma kiguo Ngai agika atia iyo niyo point ya mucio ndira kuga tandikie no thi nayo koguo niki yeka yatuma ki muyuro muyuro koguo ti muyuro wothe tumagwo ni Ngai he muyuro gitumagwo ni nyoka muyuro ucio tumagwo ni ki ni nyoka by the way ko kero muyuro tumagwo ni nyoka aya ni no thi nayo giteithiriria mundu wa Joshua koguo niki kiamuteithiririe thi kajoke nege thi tano menya thi ni themengaga mundu ni kuri katugithoma go hindi mwe thi no iguthemenge na thi ngiguthemenga ndugitherema. There was divine help ateithagio ni thi to tugire thi netwo ki sons of men thi guku thiga kagate nginya netigera nengerete arume guku koguo guku urabatara connect na arume nigetha theneme guku thi no ikondo connected na arume ndugutherema guku tondu thi ni aneanite na koguo thi igiteithia mutumia na ki no thi nayo igiteithiririe mundu wa Joshua na undu wa gwathamia kanua kayo nayo ikimerie rũĩ rũu rwa horo retwo ni ndamathio kuma kanua kayo. That's the thing. Oguo ni gwahonokio ni thi koguo bara ĩrĩa arĩ nayo Ngai ona ni maũndũ macio manana bara ĩyo ona maũndũ mothe bara yothe yũka he maũndũ manana macio monekaga thĩinĩ wa bara ciothe ciroka nĩ kũrĩ divine help thĩ no ĩgũbĩthe ukore nginya urahanda kindu kiga gwitikira muno tando thi ni gwitikirire ni raguteithie rikana thi ni ri hinya waguo na no wage kugia hinya no wage kuheo hinya wa thi kaini umigo hinya wa tiri no kume hinya waguo na nikiu tugaga no wega wagura tiri tagatha tiri undu kunyuma hinya waguo ta tiri no kume hinya waguo ostura we na tiri to ni rakuma hinya waguo kuhareria uguo Ngai ni ikagirira bara citu na gatune mundu macio mothe manana Ngai amurathimire gitoe nitorogotia mothe ntandu wega waku ntandu utugi waku ntandu maigania maku gutiri gitawe gutiri hotanaga tawe we ni we kirigiriro we ni we mwihoko we ni we hinya witu mwathani aya kuna bara mararua na no amira mwathani ndino bara iti mararua hena maundu ma bana na muthamaki wikaga Father I declare in the name of our Lord Jesus Christ ni uramahotanira ni uramaririkana hari muthamaki Jehova mena bara maramakaga marona hata megukua marona hata meguthira marona hata mekuninwo agini bara thino wa hiko ciao agini bara thikuri ciana ciao agini mere yao mwathani agini biashara ciao na declare divine speed in the name of Jesus Christ divine protection na declare divine provision na declare divine directions Father thĩinĩ
thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mwathani ani mararigwo megwĩka atĩ mone marũa maya ndataga the divine direction in Jesus mighty name mwathani amaroteithio nĩthĩ matigũtahĩkwo nĩ tĩri matikũregwo nĩthĩ irometĩkĩra kĩrĩa gĩothe mũthamaki mabatara kwĩnyitĩra maronyitĩra baba meke maũndũ mega maũndũ ma magegania mwathani na declare kĩguũ gĩothe kĩrekereirio nĩgetha kĩmanine gĩtingĩmanina mwathani ndatangatha ũromahe mathagu mamũkĩre mũthamaki Jehova na vwenge mwathani ũromahe hinya mwerũ tondũ we nĩwĩkaga nĩ ũraingĩrĩra maũndũ-inĩ mao angĩ mũthamaki ciana ciao iranyua njohi angĩ mũthamaki ciana ciao iranyua mandawa ma kũrebia no tondũ we nĩwĩkaga no tondũ we nĩũhotanaga ndatangatha mwathani nĩ ũraingĩrĩra gatagatĩ nĩ ũraingĩrĩra gatagatĩ ciana ici nĩ gũthoma ona next week mũthamaki gĩcoka nĩ gũthoma nĩ ũreka maũndũ manene gũkũ nĩ kũronekana ũhoti waku nĩ ũronekana mwathani aya matigũtoria aya matigũkua nĩ mĩrimũ ĩyo ndaingata mĩrimũ yothe ĩratũmagwo wĩimbo wothe ndawaingata wĩimbo wothe wa nda wĩimbo wothe wa mũthamaki ngoro nĩ ndawebutia in the name of Jesus Christ Lord mothe ndandikĩre atakia mĩkiha ya ngoro ndatangatha mũthamaki nĩ waingĩra gatagatĩ guoko nĩ kuonekana ironda iregete kũhona ndatangatha cienjie kũhona mĩrimũ yothe ya thakame nĩ ndamĩmunyũra rĩu nĩ ndaruta mĩrimũ mũha manufi atata mara domi pata dodozi tikirisa aina shomia taria dono hosteketeresa daria mato pokosi pakai mushana maria pataka marozi atana ndasaidia rĩera rĩrĩ mwathani aliothe me nyũmba aliothe me thibitari daria moki wokori daria moki wohonio mwathani daria moki wohonio mwathani ndaigeta cancer ndaigeta diabetes ndaigeta arthritis fafa aya nĩ mahonari aya no ahonia aya no amaririkana aya matena hinya wa kũruta wĩra aya matena mbeca mahaidia cia mbeca marika no mahotanĩre no meke maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Wow. Ndirehoka wĩ mũndũ mũrathimĩku na mũndũ mũũgĩ tondũ ciugo icio ciario mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ cia kuohora nĩ tondũ we wĩ mbara-inĩ nĩ warĩkia kũmenya ti mbara yothe ũrĩkũmaga amwe aitũ harĩa tũkinyĩte nĩ mbara tondũ mbara yũka ĩgakuoya nĩ koguo nĩ gũbatara kũmenya ti mbara ciothe ci cia gũkũnina aca nĩ ngũririkana rĩrĩa na nĩ njokagĩra ũguo mũno ndaiywo harĩa Ruthuri nĩ ndatuĩkĩte tempted kwambia kũhoera hau no kumbe nĩ mũrango ũrĩa ũhingagwo ũtarabatara ũtinda ũkĩhoerwo nĩgetha ũfocus na gũkũ mbere he kĩrĩa Ngai akũigĩire koguo nĩ wega mĩrango ĩngĩ ona yahingwo tigana nayo he mĩrango nĩ ya kũhingwo hana kĩrĩa hana bara icio tũraria ũhoro wacio ciarahũka rĩ na nĩ wega kũhoya tondũ mũndũ ũrahoya nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mbara ĩno nĩ mũthemba ũ na thutha ũyũ nginya iroto nĩ ikoretwo ikĩruta maũndũ manene mũno I have seen iroto ikĩruta mawĩra manene mũno thutha ũyũ ũguo nĩ twĩ matukũ ma gũthikĩrĩria kĩroto wega na ũgakĩririkana ĩno icio nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ tũnjũĩ handũ marathoma topic ya iroto nĩ nũmagĩrĩra kwa mbari ndĩramenya nĩ makoretwo mũgĩthoma no gĩte nĩ mwĩhokeku mũno makĩria tũtanaikĩria we ũkũruta offering namba ĩ hau screen-inĩ 0726 511 792 0726 511 792 iyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũgũkorwo tũgĩikĩria ĩndĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũna nĩtũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ wĩikare o hau ndũkanyegenyie mũtambo ũyũ. Welcome to Cool Palace BnBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BnBs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ.
Ndukamake, tui haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Marland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio taito cie metha iguru. Aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kugerera 0720 203 721. Marland Realtors Limited, taito no ginya. Twacokererio rĩngĩ rĩu gũkũ Kenya nĩ thaa ĩmwe ĩtigairie ndagĩka 16 mathaa ma East Africa. Ndiũĩ harĩa ũrĩ nĩ thaa cigana, na ũguo nĩguo kũrĩ gũkũ East Africa. Nĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩtigairie ndagĩka 16. Na Makuin nĩ tũranyitwo ũhoro ũcio, ona topic ĩyo twĩ handũ tũmĩandĩkĩte ya menungo na ndĩramenya ikara mĩtambo-inĩ tega gũtũ Thursday ahota gũkorwo nĩyo ĩgakorwo kuo mũndũ kana miss. Rĩu thank you so much, na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mũgĩthiĩte na mbere na kwandĩka, na ona arĩa mũratũma ndũmĩrĩri kuga mwĩ mĩtambo-inĩ. May God bless you so much. Thank you mũno Lucy wake yare arige mitambo-inĩ mũno makĩria. Thank you mũno makĩria Lucy hekĩrio kũnjĩte ngũrĩrie, na rĩu ndũna gĩtũma on time ho ndingĩhota gwĩthikĩrĩria, no kĩandĩkire in form of a statement nĩgetha ahote gũkĩũria. Kũrĩa kwa Joyce Ngugi arauga nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na 44, koguo tũtiganĩte na mathaa merĩ. Nĩ mathaa merĩ UK tũtiganĩte na mathaa merĩ. Thank you mũno makĩria Joyce Ngugi, na wandeithia tũhe mũndũ ngwenda kũhũrĩra ndarĩkia haha, nĩ ndamenya rĩu mathaa ni almost hamwe ko ne ngumhurira. Twina Mr. Maina, CEO wa Marland Realtors Limited, na nĩ twĩkoragwo by the way nake kũrĩa radio-inĩ ya Kĩgoco muthenya wa Saturday gĩthaa-inĩ gĩa thaa 9 hau, na koguo no twende na kuo mũtũrũmagĩrĩre. Nĩ wega wige website ĩno hau wega handũ nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩyo. www.kigonshofm.co.ke no wona rĩu ĩyo rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra itũ. Ũrĩko mwĩ live kana no twĩkirie atĩ rĩu arĩa mekenya mahingũrĩre radio na arĩa menja wa bũrũri mekĩra website rĩ megũkĩrĩkia ho maiguo radio. Yes rĩu hau tũkĩrore ũguo. Wangũindo ngũrecheroga kwao nĩ 11:44 tiganĩte na ithaa. Asante sana. Karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Nĩ mwagande mukenu. Nĩgwa. Nagacokereria ngatho. Yes. Nginya mahinda-inĩ maya. Na ngakena nginya nĩ kũmuona. Nĩ na kaũru. Na ngire mũndũ mukenu. Nĩ wega bado nĩ ndakũmenya tũkorwo na mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco. Yes. Rĩu arĩa meciragia thigĩrĩre radio-inĩ
tucemanie muthenya wa Saturday yes twina ku arĩa meciria no ũhorothi tucemanie Saturday maigue maine mitambo-ini ndũngĩmũmenya kabisa nginya thauti nĩ cenjagia karibu sana. Thank you so much. Ndakena nĩ gũkuona na mũno ona ngagĩkena nĩ mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrakĩruta kũrĩa. Njugaga ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra andũ taito nĩ grace. Nĩ grace. Yes. Koguo na nĩ njũtũka tũkĩhutia ndeto ĩyo nginya na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ maretwa kũrĩa ndakacha. Hena andũ meho akenu mũno makĩria nĩ kwĩgwatĩra taito. Tondũ hĩndĩ ya mũndũ agũra gatĩri gake neyonera taito nĩ iguaga mũkenu mũno. Na rĩu koguo kwĩ twendeire nginya twĩ radio-inĩ tondũ naiko nake bado radio-inĩ o rĩngĩ na akĩrũa rĩrĩa akĩona na gĩta matharau ndoima akiuma ndacoka na niĩ reke ngwĩre ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ wĩra ũyũ tũũrutaga na passion na tũũrutaga twĩ hamwe na nĩ tũũrutaga na njĩra nginya njĩra rĩrĩ ũndũ ũrĩa bani niĩ na Mr. Maina ngũmakie rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũhotane nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũiguithania rĩu kũrĩ mũndũ mũngĩtwarana nake no ndagũthikagĩrĩria na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ aingĩ ona investors aingĩ nĩ mamakaga mũno tondũ marigagwo mũndũ ũyũ rĩ tondũ tũingĩrie contract ya mwaka wa kana ndĩrathiĩ gũcainĩrwo nja wa bũrũri ndĩrathiĩ gũcainĩrwo nja wa bũrũri ĩyo ndĩracainĩrwo Kenya aca tũraingĩra mwaka wa kana tutihĩtanagia na kĩrĩa rĩra andũ nĩ amaheaga na mũtwaranaga wega kĩu nĩ kĩmakagia investors aingĩ nĩ magaga toro kwanza he investor mũnjui wagaga toro biũ no reke ndĩmwĩre nĩ wega ũkahoya Ngai agagũconnect na andũ a ngoro yaku na andũ mũngĩhota gũthiĩ kũraya koguo na njĩra nĩ ndĩkĩtie kũrealize kũrĩa andũ mũkorwo mũmbĩtwo mwarĩ mũikara mũtũre hamwe in terms of mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tondũ nĩguo ndoimire radio-inĩ akiuma acoka tondũ kĩrĩa tũreka nake nĩ kĩndũ tũkũhota gwĩka kũringana na tũrutaga wĩra ũyũ tarĩ witũ ithuothe twathiĩ rĩera-inĩ tũramemerekia tarĩ gwitũ ithuothe twathiĩ mĩgũnda-inĩ ndũngĩmenya no mwene mũgũnda that is it rĩu wega tugire mĩtambo-inĩ niĩ nĩ mũndũ wa mbere gũtwara barothi Mombatha niĩ nĩ mũndũ wa mbere ngira nĩ mũndũ watĩkĩte rĩu ndĩ matarĩ ya ũguo nĩ mũndũ wa mbere gũtũma barothi onekane cura hau atũraga radio-inĩ thauti matue hana atĩa nĩ niĩ mũndũ wa mbere nĩ niĩ mũndũ wa mbere gũtwara barothi Mombatha nĩ niĩ mũndũ wa mbere wa kũingĩria barothi ndege na mangĩ maingĩ tagwo SGR nĩ mũndũ wa mbere nĩ niĩ mũndũ wa mbere wa gũtwara barothi holiday kwanja hau nĩ njũĩ ndiathiĩte ngĩ kũ na mangĩ maingĩ kwanja ya Mombatha gatakĩrĩ gũgũtica tondũ menye ya Mombatha yokanĩire na nginya ndege na nginya na nginya holiday yani ndũrĩ wathi Mombatha ndũrĩ wathi holiday na ndege ciothe ciũkanĩra rita rĩmwe na no nĩ mũndũ wa mbere gũtwara barothi akona akaunti igĩrĩ cia bengi Erodi. No ni boda bro tuwa erodi. Ajerio kienda gutoka ri. Itoketia gaba. Baje mutu mutoka. Tundu ngeka apartment ingi motaira rodi. Okuruta ko pesa. Atiriri, ndo gukuru igite handu milioni magana meri. Milioni thato ngero cokanĩrĩria rĩ ndũkiumire mbui tigo gũkĩ ũkua yani no nengero ũhũthĩre ũrege tũnini no gatigia cia rĩrĩa rĩkire kũmenya mũndũ nĩ agaithagĩria mũndũ kĩndũ ũngĩrora kĩongo gĩake no ũrĩ gĩakwa nĩkĩreka atĩ arabu anyinĩire mbui ngamwĩra no ũrĩkinya ho rĩu tũrana mũndũ ũngĩ haja aramwĩra atĩrĩrĩ cia Maina nĩ njega ciĩkũrĩte cigananĩte ciaku cikũrĩte ũru nĩguo arerirwo arĩothe ciĩna manyaga nginya no ũgũthurwo nĩ stress rĩu ndĩrakĩthi mũndũ na tũtireke mũndũ ũcio no ndĩrakĩrega tondũ aramwĩra ngĩiguaga atondu ciaku ikũrĩte ũru cikũrĩte manyaganyaga atĩ wamwĩraga nĩwe wa mbere kũndwara kwa Buda no nĩ mũndũ wa mbere gũtwara kwa Buda maũndũ marĩa nyonete nĩ maingĩ mũno anyway rĩu andũ makĩmenye nĩ gathabarĩ twamenyire na Mr. Maina 2018 and until today nona kũiga mũrata
Na by the way, ni jwe kuiga arata tondu ona itomenyanire I think 2018 yo. Tomenyanire hindi yo kigoco. It has been a journey. Yeah. Reke gwire. Ungikona murata mugwikara miaka 5. Mutagutwara na uru. Umenye hena connection yeho. Na aige siko cihinga. Na still umenye niwe gokaroraga urata wanyu kana murateithania. Twakwa he umwaranyu uri ungi. Twakwa he umwaranyu uri ungi. Tondu andu aingi kire gituma mahote kuigara maremagwo ni kuigara tani tondu ugakora umwe arakunyua kana arakumisuse. Na gukora kumisuse kugatiriri hena umwe no hinga. Yes. Nyana menye hariwe tondu hekirwe na kuta kuma ku. Heka undu arenda umwikire kana heka undu arenda. That is it. Yes. Ndiko guo anigyo kora programs ici yakwa whether ni radio kana ni kindu gigwitwo YouTube he andu tagaga. Tondu indo citu ni ciakwa ni ciao ni ciakwa. So we tuikaraga uguo. Na nikio ugioka kuingira haga ukiingira haga tagati. Gwikora wi wike. Gwikora wi wike. Oigo amuyo. Anyway, gogo gaikora twakiriga thabari no wega twiri andu aya it has been a long journey na thabari ni koretwo is smooth muno turukumane twambiririe nawe heto mundu twarikanire twa andu aya tondu andu aya ni matuikite aigithia ehokeku especially kuma diaspora andu aya ni matumite tutuike noticeable thiini wa diaspora andu aya ni matumite tuhungure kundu kuingi thiini wa bururi witu wa Kenya kumenderia andu ni matumite tugie na experience nene ya kwendia online igatuma nginya andu aria manakorwo makendia online hau gatene mambie kurigwo ati mundu ucio muramwita ati endagia ati ku online how through wo niki arandu tuika notice di diaspora ati na ithu tuokite tende ya koguo maundu ma no ngai wikaga koguo twamucokeria ngatho nyingi muno makiria twacokeria ngai ngatho ni gutuma ndego iyo itu na inyue nenehe na makahota gutwihoka na ithuĩ tugatigirira tariu Eden ino turendia Eden Estate Konza taito cia wabici ciothe iria nacio tutigitie gweterera kana twetereire cia Bethlehem City ndiramenya very soon ndienda kugwetanire but ica ikuhe ni kugoda cia nira haha tondu ni turaumire Dominion City riu turathie Bethlehem City Investors Day koguo ungigwa kiko turathie ni kuga taito irorete kwanirirwo wanyita kuma hau ninge project yetu rekita previous tutanathie Konza ni Atlanta Kajiado na ni joy immediately after Bethlehem City gutugacoka gukorwo tugithie koguo gakwe tugigatha bari kiega gakwihokana tondu mwatwihokire mutatui na ithuĩ tukimwihoka tutamui no tukigia urata wa online urata ucio ukituma nyumba eno nenehe na here we are. Thank you maundu macio mothe baru thiuruga na mama. Yes. Na nda confirm. Na da second macio mothe bauga. Yes. Good. Tukora mwana wa Eden niu. Kunu ko turire. Negwa. Na muthenya wa ira hende turaheanire. Yes. Sirato ma andu ingi muno manyingira inbox makenda kunjuria uhoro cio no ama rubira ni gwatiriri. Ndeto icio natithio twamahe. Mane ta thirikari ya ri. No mari ona ngajo onacio no mahetwo ndeto icio ciothe. To ne ndeto ciramakiria ndu muno. Ange matiraciragia hi ndeto icio kana no ukona mundu ma muthemba ucio. No ira irari confirmation ya maundu maria mothe tukoragwo tukira andu o muthenya ni ndathikire ndonire tari summary marekirwo ta maroirwo mothe marekwo summary riu maraheanwo mari point by point nigetha mundu athie nyitite na nĩ ndĩrenda nĩ onake ndeto icio ringire ndĩrenda yacita wega onake nĩ egũcimenya makĩria nĩ tondũ Konza maũndũ marĩa mekwo nĩ maũndũ manene na andũ maramakana mageciria mareciria hihi tiguo no nĩ mararĩkĩtie kũmenya nĩguo na ngakenera nĩ ũndũ andũ aitũ arĩa macokaga mabuku-inĩ thĩinĩ wa social media gũthiĩ gũthoma na kwenda kũmenya ũhoro makĩria wĩgiĩ ũhoro wa Konza tondũ wona wamenya ũhoro wa Konza ona matua ma kũgũra project ya Eden nĩ mahũthũ mũno ndũrathirwo kĩng'ang'ana kana gwĩciria kũu nĩ kũrenderio kana kuhana atia wona wagĩa na information iyo yothe matua maku nĩ mahũthũ mũno na ndĩraiguire makĩrwo nĩ CEO mũthenya wa ira ati aramakira muno mete Konza kana ukuja akora kwena muyuro na gukuja tondu kuria ri gutire muyuro I know ara ni muyuro ina gukuja tondu mame kuria Konza ni phase 1 gutire handu mai mangirugama gutire handu nikio nake aramakire phase 1 ya Konza gutire handu mai mangirugama
araugiro na kera makire ne kuona muhiro wa mai na goko nja ona ri go mbura kera uraga ku ndĩrenda andũ magerie kũ-imagine atĩ Yes. in near future project hiyo yarĩkĩrĩra tondũ phase 1 by 2028-2029 nĩ agũna gũkorwo ĩndĩku tondũ he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra Mr. Maina, smart city yakagwo na marũngo na smart city nĩ ĩkoragwo ĩ a bit serious gũkĩra any other project in terms of speed. Koguo andũ makĩigua horo wa vision 2030 meciagia thirikari hatirĩ ũndũ ĩreciria kana thirikari ya Kenya nĩ slow, but when we come to kĩrĩtagwo plan ya smart city nĩ ĩrĩ programming yayo, no toguo tũbangaga advert ici haha na show na rwĩmbo na kĩ. Koguo nĩ ĩrĩ ga program kayo na ndĩrũgaga ũrĩa yugĩte na ndĩkĩragia ihinda makĩria ma ũrĩa yugĩte. Koguo nĩ makoragwo maikarĩte thĩ makamenya atĩrĩrĩ phase 1 yaguo nĩ gũthiĩ nginya haha nĩ tondũ tũrekona nona tondũ is a plan na plan ĩyo nĩ ũrĩa makoragwo maikarĩire hau mũndũ ũcio nĩ ararĩhwo. Koguo ndangĩka any single mess. Koguo tukĩaria ũhoro wa project teno ti project ya gũikara thĩ ũgeciria atĩ ũka invest Konza City yarĩka tondũ ona ndũkona kĩndũ ũngĩ invest haha nja. Andũ aingĩ maramenyire Konza twambia kwaria ũhoro wayo nginya itonga nyingĩ itiroĩ no kũigua ciaigua nĩ yagwetetwo cirokire iragayana na irathara na kĩrĩa kĩratigarĩte within. Rĩu koguo area ĩyo very soon kuona buroti gũkorwo arĩ wĩra mũritũ mũno. Ona ke farothi maigwa kiugo Konza ri mareciragia ne kindu kirago to yakorwo kuo matireciria ni undu rathii na mbere by the way no ngirora nginya ore Konza ri rigitwo ona igithia wero cio rothe na mbere wina nja ndungirambira kumenya na ni harakinyete handu ta hana uhoro wa Konza ta wahithagwo muno no riu ni ukinyete handu ugakinya utheri-ini ucio nĩ igua CEO nĩ aragwetirie uhoro ucio. Yes. Tena gũtirarĩ na uhoro wĩgiĩ rĩingĩrĩro na nĩ kũrahithĩtwo mũno nĩ aragwetire statement ĩyo ngũririkana na aroiga thaa ici rĩ marathi mamĩhingũrĩte o ũrĩa ĩrathiĩ ĩrĩkĩte. Sure. Na nĩ ũhoro wa matondu ndekeno wĩ Mombasa Road ũrona nginya barabara ya kũingĩra Konza. That is it. Na magacoka kũrĩa na ngiri rĩu kwambĩtie kũhe nĩ hĩndĩ andũ marambia kũũria atĩrĩrĩ actually andũ marahĩtũka matakũmenya marahĩtũka Konza. Kwena andũ marahĩtũka magĩthiĩ Mombasa no gũtirĩ mũndũ amenyaga arĩ Konza. Rĩu nĩ mararigwo nĩkĩ gĩkĩrakwo gũkũ thĩinĩ nĩ hĩndĩ andũ marambia kũmenya haiya Konza ĩkoragwo haha Konza kayambirie gwakwo andũ matiroĩ tondũ rĩu ndĩrona andũ nĩ marahota gũthiĩ makoya drone cikorania kũu thĩinĩ na kũhana guothe na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Nake Ngai nĩ mwega mũno tondũ atũhete kĩrathimo gĩake agatũma tũgĩe na Eden o kũnyitana na Konza City. Ndĩraigua bũrũri wauga rĩu Konza ĩ thĩinĩ wa Eden. Nĩguo ndĩraiguire wamera kũringana na CEO aratarĩirie rĩ ona ndĩraigua he andũ augire atĩrĩrĩ gũtirĩ city rũgiri. That is aragĩcokeria ciugo ndeto iria tũmaheaga ĩno ĩkorwo andũ arĩa mathikĩirie CEO akĩaria rĩ nĩ mangĩraiguire ti kũrogoterera tũrogotagĩrĩra ndeto. Ndĩraiguire tarĩrĩ kana hinya tũthikĩrĩria tũkĩaria tondũ maũndũ marĩa aracokeire mothe rĩ nĩ maratũruta tũhete andũ aya twago ithuĩ tũmaragia na Gĩkũyũ wera macokera na Gĩthũngũ. Niĩ nĩguo ndĩroni tondũ hatirĩ maũndũ araugire mageni marĩa tũmeraga no mo no aragĩtarĩria na njĩra ya thĩinĩ hanini ĩrĩa andũ othe mekũhota ku understand. Yes. Na niĩ ndĩreciria nĩ ngũgeria gũcarania na CEO rĩmwe arĩũka atwarĩrie na kĩrĩa ngeka nĩ to nginya oke arĩ we maita maingĩ nĩ maheanaga representative. Yes. Rĩrĩa ndĩ radio-inĩ rĩ tũtũmagĩrwo representative a language ya radio ĩrĩa athiĩ nĩgetha oke atarĩrie. Koguo oguo rona thaa ici magĩtĩkĩra gũthiĩ media-inĩ tene Konza ndũngĩronire atĩ ũhoro ũgĩtwarwo media ũmũthĩ nĩo marathiĩ media-inĩ kuga he kĩndũ tũratura he kĩndũ thirikari ĩrorereirie he mũbango ta rĩu nĩ kanĩraiguire kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩrokwo nĩ mabũrũri marĩa mahotete gwaka smart city. Ta rĩu kwĩna smart city 400 thĩinĩ wa thĩ smart city thĩinĩ wa thĩ 400 only. Yes, smart city. Na smart city no rĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrekwo Africa nĩ gĩa kerĩ thutha wa kĩa mbere gwĩkĩrwo South Africa ko gĩa kerĩ kĩrekĩrwo Kenya September. So you can imagine gĩgĩkĩrwo Kenya investors arĩa makaingĩra gũkũ ino ndĩrĩa yũragia atĩrĩrĩ tũngĩgekĩrwo ha KICC I would imagine tũ nĩ magakorwo na time ya gũthiĩ kũrĩa Konza nĩgetha makĩone smart city ĩno tondũ ndĩreciria no njĩra ĩmwe ya kuonganĩrĩria meciria ma tũkinyĩte haha inyuĩ nĩ mwakĩte
twariria itwira ini haturora niki tubataire kuongerera no anyita na ni ukuririkana jawa Konza City riu guku turendia Konza mena interest ine na muno na jawito haha within 10 km radius. So that means kigomano ta kiu giokari no korwo magaoka kwa dadurwo kimeciria niki actually mundu othe tugurite Konza hindi ona akwa interested na mucamani ucio niki kirerwo na ndirari oguo tuona mutungatiri ario Konza ya vodu dress iria tiriri nona organization ici wonaga nene ciathi dress eta thutha mutheri ri cikara ndikuria Konza tondu standard ya Konza ri guciara iri kirathi ki hau iguru kidogo wakiuga uguo na dress iria ona mikawa ino ta Kempiski either ithame kana gie na branch tondu ndungijira ati haria smart city ri tiho mikawa menene igakorwo ithi na fana ke ngwiro ndungi ni wagweta ati thiini wa thi kwina smart city magana mana ndenda kurora nyigetha menye ni iriku oni njui hihi ndurira kinya ona gwiciria ni iriku nawe ya mbere ri ni Singapore iyo no number 1 atiriri Duka ndwathikiririe mutongoria wa bururi akiaria uhoro wa uria Kenya arende hane abagiririe na Singapore yes. Malaysia exactly haya yake ne ile to Helsinki the capital of Finland yes ya gatatu ile to Zurich Auckland Oslo Copenhagen Geneva Taipei City digukira cio tondu ndonyita ciothe I'm very keen ndonyita ciothe ndekini muno tondu imwe ni icio ri guce cibangetwo na ini uguo kuma ile ya mbere waciukitio uguo ihana riri yes ihana ungirora top 20 group of schools in Kenya yes uguo niguo uragweta smart city kidu primary school international school because you see the fact that this smart city rako na international model no tole twaragio horo wa international schools anita yes koguo ri international model no rakwira atiriri this will be the hub of all international companies to ngithii thiini wa smart cities icio ri you will find that all the companies iria dominant internationally shiri wa smart cities icio na riu ri ndakwe ora that means ni ugakenaga handu ha guthi Nairobi ni ugakena ugithi Konza gukira guthi Nairobi of course so the one this expressway ni rathi nginya Konza kwina ya strip ko na SGR ina wini yayo so that means akondi icio ciothe ciko uri fata wathi Nairobi nganyithwo ni jamu ri na Konza kugira expressway ri wakora mari rathi getha wapi ciko by the mundu aguthie Konza no akene na Konza na ihenya gukira mundu aguthie Nairobi tawo that is it na mose rogerete jogoru no mundu no akinye Konza mbere yaku niguo by the way that is it yes ndiraumire thika road muthenya ungi twathikana nawe na haria thaa ithatu ndirakinya nyumba thake na cio tuku na ndirari barabara ugakoma hanini ugahurura honi ugakirwo ukira tugacokia ngari mbere cio mbere nyathia ugathi mita igiri ugakoma ringi na ni tondu ndi mundu mwigerereri ri nona Konza yo no gatiga heundu ndireka thiini ndiwe ni atia ni already ri niona kire ndina ki ori ki hakini ndake na gikire ku ni nyendete innovation muno kana uthunduri na ni nyira gwatiga heundu ndireka ku tondu ndi hindi ngituika ni ndahana brand ambassador wa Konza yo yenyewe ndimi aritie nganoga njoke nduike utiru ndeka ku thiini anene acio ni megũbatara manjire no na riu ri njoke njire andu aya atiriri yes Konza nona Konza thiini ti andu aingi mangihota gukorwo makiabondi kiria giku thiini ti andu aingi ona kambuni ya Marland ni yageretie guthii ona kana no ikigie na kindu ingihe andu aya no tugikora hario turio bado nake Ngai agitwe o haha urigitanio-ini ri riu niho tukiri uguo na muthenya uria rugiri gukeherio gutire city rugiri siyo arugire rugiri rwikiritwo nyunda maundu mara marathii na mbere kuria thiini no mathira mothe rugiri rukeherio na rweherio Konza yako thiini wa Edeni nino mene ndahutha merio yaku Konza yako thiini wa Edeni na yo Edeni yako thiini wa Konza koguo ri igakorwo ihana yothe ni city imwe koguo mundu wi Eden so we can make Eden city to be a city within an international city actually that ke gwira tiriri mareto mara wigwa mena iro fitauni ri mahena wono reto muthe igari ahenirwo no kare ni ahenirwo no hario mundu
no mukora hau tureta Eden ri thini wa Konza ri the next Muthaiga no kwa hakera ukora murata ri niko tuthira murata omothi ku mothi Eden yes haru turaba mina murata ri mothi ku mothi Eden no ko kwindi gakinya Konza ukaiguaga ukora guthie ku Eden gerajire no kana esteteria mugithio ni jonga afu ona ifakira de describe gogo tu ndogetindo ukidescribe Muthaiga is Muthaiga no ogeta ko Muthaiga ndo yokwira we dizet koguo ri ukiaria horo wa Eden ri gakoragwo yo yenyewe ni wikaine ni kuko wikaine na ndina mona si uri we Muthaiga ni Eden hari ona ndugatinda gokiurio ni ria nja ya Konza City ona Muthaiga ndutinda gokiurio ka ni ria nja wa Nairobi hau koguo maundu ma mothe mathite na mbere kũrũmwo na Konza yes nĩ mũtũramwĩra rĩu it's no longer a dream but reality na very soon tũgũthiĩ Singapore kũrũ gũtagio visa makagio no visa passport ngĩkoragwo nayo passport character iria hũrĩtwo kũrĩa passport nĩ kijaro garo rwandikirwo handu ndirona njikeria rwa kundu bira ni mundu ibitwo visa uria arakarire ati oimire njahau akarira ni uria augire atiriri atorite bitikinya mabũrũri maingĩ mũno na matinenda kũigua ara nyara na indo matinenda kũmenya nginya statement ĩno ya bengi matinarora ararakara mũno rĩu rĩ macio maũndũ mama akĩonagwo nĩ andũ gũkũ mũro wa riũa na ithuĩ tũgatikĩrĩa timagerio mothe Ndigere hebara utari uragerera wamegere ugathi kuhetwo visa anyway riu ri na thagio mundu gwitwa Alice Buyo ya go point out ati mabũrũri macio nĩ matheru mũno. We were in Malaysia the other day. That city is very clean. I believe it's part of the 400 cities. Hakuikinya mene gwitu iyoda na nä ati morona gatuthi goka gakarugama traffic-inĩ hatirĩ mũborithi no nĩ kararũmĩrĩra matawa gageterera tu na nĩ ndĩragomire jamu-inĩ roundabout-inĩ ũguo mũndũ anduthia karariga agwa side mira yakwa Kenya is a port is a slum na ndå mũtamenye mũtathiaga mumagare nja wa bũrũri wa Kenya nĩgetha bũrũri nĩ Kenya rĩ ithuĩ tũthiangĩte maitho ithuĩ tũthiangĩte Kenya is a naga siramu keho we tumenya potiragira na hongo mwena wa jeshi kama gitungwo ni jeshi ikirogota mahuti gicinaga ana he gide ari handu maine tucine rucio anga niguo gukoragwo anga naki ngari bari ukari nona ungehituka Nairobi utuku ndogo eri ikoragwo ku mahuti magicinwo na matairi ni tairi ono wona ndogo oje ni nyubera ya kana gĩkĩrahĩa kumbe tairi irathi no ngetha mũndũ wecumbe cio agathimena kilo eno faru mũndũ mama ũkĩrera andũ aya arĩ ithe no kũmũharĩria tũramũharĩria yes ithe no kũmũrĩa tũramwĩra kĩrĩa kĩ mbere mũndũ ũkwenda kũmenya makĩria rĩ rĩu hau nĩeragwo rĩu akĩmenyerera thikĩrĩria yes smart cities are the future. In fact, 70% of the world's population is expected to live in smart cities by 2050. According to the United Nations, although there is not a unanimous definition of a smart city, it's believed that there are currently over 140 worldwide, and this number is rapidly expanding. I think these are previous estimate. By 2050, smart city gukorwo nicio kuga. Tareke gwire kire gitumaga mabũrũri mekore thĩinĩ wa smart city. Ndika nĩ ndĩkũhe gĩtũmi kĩmwe kĩa indo ta expressway gwakwo Kenya. Andũ aingĩ matiũĩ. He kire gĩtũmaga indo ta icio ciakwo. Nĩ tondũ kũrĩ andũ mũbataire kũ-host magĩe na wabici cia kĩmabũrũri gũkũ no makamwĩra thikĩrĩria. The requirement is for us to set up offices there no nginya mweherie traffic. Koguo ithuĩ tũnginya mũgeka expressway. Mũgerwo nĩgetha to set up kena tutiroka kurehe Nairobi akai a smart city tumirehe kuo tondu wabici cigagwo kundu kwina kirathi kihana ona riu ino no information turageria kumuhea kire kiratuma tugutware nja wa smart city koguo wona tugikwenderia kindu gikonza ukama turakwenderia kindu ki nja wa smart city no ende guthie nja wa smart city handu ha guthie nja wa bũrũri ukone smart city
wewe jawa smart city. That is what we are talking about. Nyano ndo mbolian. No wede kutoka. Uraiden estates. So, Eden Estate, Konza. International estate. Eden International Estate, Konza. Radio shilingi milioni 2, cash, installment 2.1 million. Na we urenda kugura cash no urenderio milioni 2, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, nawe uragura na installment ni urihe deposit ya 300,000 icio ingĩ ukorwo ũrĩkĩtie kũrĩha within 6 months. Sawa sawa. Taito ciothe ire wabici cia buroti cia wabici nĩ njirigĩre na gekĩrwo gate na nĩ kũndũ tangĩacio. Na kwĩna nginya mĩtĩ. Na kwĩna nginya mĩtĩ. Kũhandĩtwo nginya mĩtĩ guothe thĩ. Yes. Koguo rĩrĩ nĩ itũra rĩa riri, itũra ũbataire gwĩciria ũhoro warĩo na no wega gũkwĩra itigarĩte buroti nini. Muno. Tuige tutigakorwo itigarĩte cigana o nginya rĩo ũkaigua tuoka twakwĩra nĩ ĩrathirire. Yes. Itu no tugoka haha tucokie ngatho tuge nĩ ĩrathirire, rĩu koguo no wega ũkĩhekaheke. Ũkuoya mabu kana ũkũmenya atĩa kana ũkũmenya atĩa iria itigarĩte akorwo nĩ wenda kũigithia. Na thengio tũkwĩ my friend ũragũrire buroti igĩrĩ hwaĩ. Thutha wa kũigua kĩrĩa tũrariria haha arahingũka maitho arona haiya na aranjĩria akoretwo agĩtũthikĩrĩria o tũingĩra rĩu ũhoro waku agathikĩrĩria. Mathe bauta kegwĩra atĩrĩrĩ na ndĩranotire rĩu. Kwĩna andũ magĩta kũ invest nĩ ũndũ wa kiugo guoya. Nĩnyendeirie andũ makinywa 5 burot mũndũ akanjĩra njoyaga thimũ ngathi gũkũhũrĩra niĩ ngetigĩra. Ondo ya thimũ na mũndũ wothe ũhũrĩire thimũ tondũ arĩ na guoya wa kũhũrĩra thimũ ũrĩ gũtũ mũndũ ataithĩkĩte. Tondũ hena itũmi mũndũ ayetigagĩra nacio. Atĩ rĩu marĩ ndahũra thimũ yakwa rĩ rĩu ma nĩ ũkuoya. Gwakwa nĩkĩ CEO. Rĩu ndakĩoragia atĩrĩ ino nĩ tũkĩendagia rĩ gwakwa thimũ yaku nĩkĩ ndingĩakwa thimũ ya mũndũ ũngĩara gakũra thimũ tondũ arĩuga atĩrĩrĩ hihi wendi ũrĩa ndĩ naguo kana kwĩyario gwakwa nĩ ngũthikĩrĩrio hihi ndauga ũrĩa nguga rĩ ngũkuona njĩra hana atĩa arĩa othe mahũrire thimũ mũndũ tondũ arĩ na guoya atĩ anyeretigĩra kũhũra rĩ gũtirĩ mũndũ ataithĩkĩte. Yes. Wahũra thimũ wona we yaria rĩ twagũthikĩrĩria rĩ o mũndũ nĩarataithĩka. Tarĩu na he mũndũ erire atĩrĩrĩ we aretigagĩra tu kũũria. Ona harĩ mũndũ atigagĩra bado harĩ mwe. Aretigagĩra kũũria. Tũneka mathabu akarigwo atĩrĩrĩ deposit ĩrĩa nayo ti njiganu. No rĩrĩa akona atĩrĩrĩ by the time arĩhĩtwo mũcara rĩ kana tũgwĩtĩkĩra atĩ arĩhe kĩu ararĩ nakĩo arĩ na 200,000 na aigua deposit nĩ 300,000 akarigwo rĩ in 2 weeks no mweterere 100,000. Ndamũria atĩrĩrĩ no wega kũhũra ũrie tũnĩ gũgũthikĩrĩria na tuoyaga case by case. Tuthia nĩ tũroraga koguo rĩ ũngĩnjia tarĩu atĩ wiki ĩmwe nĩ ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha deposit ngũgĩkũnũha nĩkĩ vivyo no ngũime buroti nĩ ũndũ wa kũrĩkia deposit na wiki ĩmwe. Niĩ ndĩronire andũ aingĩ mekwaga buroti cia Eden nĩ ũndũ wa guoya. O guoya tu peke yake. Hũra thimũ ũrie kĩũria kĩu ũrenda. Guoya tu peke yake rĩ kũrĩ na andũ ũgũtũma mahĩtũkwo nĩ Eden nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo guoya. Nĩndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makuo na guoya. Ti guoya wa gũtunywo baithe tareke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũrakũra thutha na guoya atĩ ndagatunywo nĩ guoya wa rĩrĩ rĩu ngwĩrwo atĩa ndahũra nĩ megũthikĩrĩria nĩ ũrĩa ndĩrenda rĩ nĩ megwĩka. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ twahingũra karumu kau ũka inbox ũrie ũndũ ũcio ũrakũhinyĩrĩria mũno wĩgiĩ project tondũ ndũrenda kũmemiss. Just come and ask that question. No ngĩkorwo nyũkuona hinya kũhũrĩra rĩ hũrĩra barothi. That is it. Ũngĩona ndũkwenda kũhũra barothi rĩ niĩ na niĩ hũrĩra. Ndĩna ũrĩa barothi angĩgũteithia ũguo noguo naniĩ ingĩgũteithia. That is it. No kiugo guoya weheria thĩinĩ wa Eden. Nona kaũndũ kau ũretigĩra gũtũũria ta makana okorwo nĩko gegũgũteithia wĩgwatĩre Eden. In fact no ũkorwo moritũ gũtũmĩtwo nĩ ũndũ waku. Niĩ akĩrĩguo ndĩronire by the way. Na kegwĩre guoya nĩ ũtũũria. Hata ũkora mũndũ ũngĩharo arayũria barothi rĩu rĩ mũraiga mĩeri 3 mũndũ wa cash na niĩ no ndĩkirihi na mĩeri 3 na wiki 2. I mean katũĩkorwo tũrĩ oru atĩ ĩno wiki 2 andũ menya igĩthira. Yes. Katũĩkorwo tũrĩ tũkwaga gũthikĩrĩria nĩkĩ ndũhũre thimũ twaranĩrie. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ũmakĩtie wa kĩndũ gĩtagwo guoya niĩ ngũmũhera Ngai mũno guoya wambe ũmũhere piũ na guoya nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia na nĩ ũgwetetwo maita maingĩ Bibilia-inĩ.
no uturagia muciĩ ukia muciĩ That is it. o guoya tu peke yake guoya Wata no kora guka wanyu agire muthaiga ni undu wa guoya no ndangĩkwĩra icio tondũ ndo ũgĩkoraga atĩrĩ ona kũu kũrĩ o andũ karigwo maingĩrire atĩa nĩgũkoraga rĩrĩ nginya andũ atura address rĩ he mũndũ ũraigua biũ no ende no aũra mũndũ ũrĩa wĩ Kenya amũria ũhoro wa konza rĩ guoya ũrĩa ekwenderio agakũnja moko guoya tu rĩu wagũra we maũndũ maingĩ ũguo niĩ guoya ũguo ũhoro guoya nĩ iherithia tondũ rĩtũragia mũndũ na thĩna ndũkauma harĩa ũrĩ ũkahota gũthiĩ na mbere maũndũ marĩthiaga wĩroragĩra wonage andũ no mareka ngwĩraga atĩrĩrĩ nona andũ arĩa marũgamaga itĩ cia ũteti he mũndũ augire ciugo ici marĩ andũ aingĩ mũno marũgamĩte koguo augire andũ aya othe mararũgamĩte rĩ kana andũ othe me haha rĩ nĩ njũĩ mũndũ ũmwe tu ũtangĩrahotanire o ũmwe tu harĩ andũ aya othe he mũndũ ũmwe tu ũtangĩrahotanire gĩtĩo na kĩmwe no ũcio nĩ niĩ augire andũ makiuga atĩrĩrĩ angĩagire kũhotana nĩkĩ o rĩu ugire atĩrĩrĩ tondũ rũme ndarũgamĩte no yothe marũgamĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ena chance atĩ no aingĩre no ũcio ũtarũgamĩte rĩ ndangĩingĩrire rĩmwe guoya naguo hana atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa kĩndũ tiga nĩguo ũramagirĩrĩria haya niĩ ngũkũhe namba cia thimũ nawe ũke inbox ũria kĩũria kĩu hũra thimũ no ũhũre twarĩkia thaa ici ũria kĩũria kĩu ta makanduka tondũ mama project nĩ gũthira ĩrathira ma nĩ ũru mũno gũtuĩke atĩ wahĩtũkwo nĩ Eden nĩ ũndũ wa kaũndũ ũngĩroririe tũgũcokerie na kumbe kore ũndũ ũcio ũroria rĩngĩ nĩ possible no ũraũhingĩirio gĩciria ti possible. Oya namba ici 0798 008 008 kana 0720 203 721 203 721 twaranĩrie. God bless you so much na thank you kuri we gukorwo gĩtũcaria no na arĩa maigithĩtie na ithuĩ na arĩa maroka nja wa Smart City nĩ handũ hega mũno. Oh yes. Tulekererie ref gwĩcia ntwarĩkia ya mũndũ kũnjũtie kĩũria. I was asking is it bad to help family members ama outsiders? Ati ukisaidia the children wenye umesaidia wanakuwa blessed na wako wanabaki nyuma. It is like watoto wenye unasaidia wanaenda na blessings zote za watoto wako. So what should we do? Na ni lazima tuwasaidie. Wathini kuringana na mentality. Ntado kwira thimo iri ciumanaga na guteithia. No he mundu ngiteithia na mentality ndateithia irathimo cia ciana ciakwa ni ihoro. Ntado nie njui ngiteithia andu Ngai agitagira ciaku. Na irathimo cia gwaku mathutha. Barako ko na teithia no kona kwina attack thini wa ciana to nginya ukona iteithio ni how. That's one thing. Still no ko kwina bara cia kiroho. Kira ndenda kuona atiri ndikwenda kuga ni dimension imwe yake ya kuga ati giki nikio gitumi kira kiratuma ciana ciake ati no korwo kana maundu maingi muno. Okay, yeah, all right. Haya tukurekeria hau mugena mahinda mega. God bless you so much na Ngai amuhe mbeca nigetha muigithie. Bye bye. God bless you. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.
Welcome to Cool Palace BnBs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace BnBs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Marland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Marland Realtors Limited, taito no nginya.